mundu wa bata muno na we mundu wa goro utunyitithanetie tukisupportana ateti tofauti twita jenzi ithuĩ tũtiroaga by the way deputy president ithuĩ tũtiroaga ithuĩ twendete thayo na rĩu ngĩrĩkia na ndikwaria muno nduona kamacini nĩ karangia na heanĩte bure kamutirenda ndĩyarie wĩyarie samu tiguo nĩ muona kamacini nĩ karangia no mwende eke atĩ we mũtiugĩrĩrie nĩ kinyuĩ Your Excellency niĩ ndutaga wĩra wa media na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ communication yaku koguo ndikũhoya wĩra tondũ nĩ nyandĩkanĩte na angĩkĩnyandĩka aya angĩ ngũmatwara kũ eti atũhe ka boost nĩ igana mangĩenda anyitĩrĩre kambuni ĩno ya Epic Entertainment nĩ igana ugĩrĩriai atumia na inyuĩ rĩu mheshimiwa niĩ njĩkaga wĩra wa media tũkamera ta tũtũ tũrona magongona ma andũ arĩ muru arĩa matarehota na arĩa marehota matrustĩte kambuni ĩno ya Epic Entertainment no like by the way hapana iko mchezo cia like na follow na ikie kĩndũ ona ũngĩgĩtũgũrĩraga kamera rĩ ngirigana rĩ waharaki no ahare ngirigana icio ndekũremwa billionaire nĩ ũguo nĩ wega nĩ kwĩyaria maramũiguĩra ũru tondũ nĩ billionaire ngirigana karuheni ka ngirigana igana ejaro mimũrenda heke 50 kamuterenda nyandĩkie na kĩanyu wĩra 50 Karungo Wathang ũyũ tarekei ndĩmwĩre ũrĩa tũngĩteithia Erastus Henshaw mbekire na kamwana ke haho kamwana gaitũ getagwo harĩ ũguo na Erastus arendaga gũtuĩka mũtangathi ndwarĩ mũtangathi ndũĩ maũndũ maya nĩ maritũ 30 etiguo tuihũrie magana maigana nyandĩkie na kĩitũ wĩra na nĩ ndĩmwendete na nĩ mwe ndingĩkĩmũgia hĩndĩ ya ciara haria ndoyarĩ etiguo na MC witũ twendete karuheni ka MC witũ twendete ũyũ ndangĩhe kĩndũ no nĩ njũĩ tondũ ndangĩhe kĩndũ rĩ nĩ ekwaria na mheshimiwa harĩ muru asante sana sawa hau nĩ hega na gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha njĩte Thomas Gĩtaũ nĩgetha tũcokerie ngatho tũnengere kanitha haha he mũthuri itangĩhingĩrĩria mũrata mũno waere ona kũngĩthiĩ atĩa ũka mũthuri mũrata ũka ĩni ta mũhorei karũhĩ kega mũthuri agĩũka asante sana ciugo igĩrĩ tu my brother mwathani agocwo rĩngĩ ha marĩtwa njĩtagwo Peter Ndonyo wa Mũturi kana wa Mwega na andũ a Ngarariga manjũĩ ta wa Chapo nĩ ndugĩte Chapo harĩa Ngarariga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha mũno harĩ niĩ Mr. Erastus tũkoretwo tũgĩtindĩkana nake twetanaga wa maitũ na rĩmwe nĩ okaga akamĩrĩria akanjĩra kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ wonaga na niĩ rekei ndĩmũtigĩre ciugo icio kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ wonaga ndĩna request ĩmwe tu ĩrĩa Erastus angĩenda ahingĩrio aciari a Erastus nĩ atũire anjĩraga no ende akaiari ake mũtũrĩre mwega nĩ ngwenda kũmwĩhoya atongoria aya othe me gũkũ mũhutio tu nĩ ũguo endaga aciari aya mekĩrwo kaũndũ maigwo maica marĩa Erastus angĩrendire kũmwĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mheshimiwa witũ Mr. Rigathi niĩ ndutaga wĩra wa iria tũgĩthiania na Erastus nĩ twathiaga ngamwĩra tiga kũndiga niĩ rangaga tũnini nawe ũraranga manene na mũtikanyone ũguo mũikarĩte thĩ ndĩ mũraihu kũmũkĩra ĩtiguo niĩ no challenge yakwa nĩ movement if anyway by anyway or by any chance magai matiũĩ ingĩonaga kari ona niĩ itonde na ũndũ wa mũico kũhoya mbica na mũnene witũ Mheshimiwa Rigathi haya Karungo Wathang wa seneta witũ wĩra wa ngari nĩwe twatigĩra ũmenye kwĩra mũthuri ũcio kũruta ngari seneta nĩ tũĩ wĩna indo ũmenye nĩ atĩ ũgwĩka nĩgetha ngari hau nĩ hega ndĩrenda nĩgetha kerio
kabica kau nĩ kega. Thank you. Ndĩrenda tũcokerio ngatho nĩ Thomas Gĩtaũ na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Tũcokerio ngatho Thomas, karibu sana. Na nĩ njũĩ mũthuri ũcio agweta, mũthuri ũcio mahũrwo mbica, mũthuri ũyũ mũrata wa Erastus, Mheshimiwa Kĩragũ, nĩ njũĩ nĩ ũrarĩ mũciĩ ũcio. Gavana witũ nĩ aratũmanĩte mũciĩ ũcio. MP, former MP Peter Mwathi nĩ ũrarĩ mũciĩ ũcio. Ligi G nĩ aratũmanire mũciĩ ũcio mũthenya wa ira, na andũ aingĩ mũno mokĩte a Maina wa Limuru. Nĩ tũranyitana na andũ aingĩ mũno a Thairũ, a Thuo, a Ciro wa Ndũng'ũ na arĩa angĩ othe. Twĩna Wama connection gũkũ, Wama connection. Andũ acio othe, Erastus ararĩ kũu, MCA wa gũkũ gwitũ Mukuu ararĩ kũu. Kũndũ kũu no nginya twĩke ũndũ, Mheshimiwa Kĩragũ. Hau nĩ hega, nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twateithĩrĩria that family, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia wega. Mheshimiwa Mwathi, twĩtĩkĩre twĩke ũguo na tũnyitĩrĩre that family, tondũ ndĩroigire ũũ na niĩ njĩtĩkĩrio tondũ njaragia ũrĩa kũrĩ, wenda kũmena ũmene. Nĩ tũranyitana. Ũmũthĩ hatirĩ ũndũ tũreka ona ũmwe. Nĩkĩ mwanake ũyũ angĩranetwo ihũa rĩake rĩrĩa ae muoyo? Nĩ tũranyitana. Ona ngĩũkĩra ngĩmwĩra rĩu nĩkĩ mũreka, mũrarega gũka tene nĩ ũndũ wake. It's true. No rĩrĩa mũndũ ũyũ akua nĩguo tũratengera kuo ithuothe. Na ndĩrakorirwo ngiuga ndĩ committee-inĩ na chairman, ĩno nĩyo ĩrarĩ njata ya mũciĩ wa mũthuri ũyũ. Ũiguaga njata? Na njata ĩyo nĩ yathengio ũguo. Tũkĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno atongoria aitũ arĩa mekuo, tondũ mũciĩ ũcio wĩna matigĩtwo. Twerei o njata ĩngĩ ĩmwe, ũmũmenye harĩa mũngĩmĩiga nĩgetha ĩhote kũnyitĩrĩra family ĩno, nĩgetha family ĩno ĩthiĩ na mbere na kũrũgama. Thomas Gĩtaũ, tũcokerie ngatho. Thank you Bwana MC. Ndĩnyihĩtie mũno. Ligi G, Deputy President mũthure nĩ millions cia andũ. Atongoria matiganĩte, tongoretwo nĩ Mheshimiwa witũ wa Limuru, former MP witũ Mwathi Mwega, our Senator Karũngũ wa Thang'wa, MCA witũ mũtwendete, na ta aikari a Bibilioni mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndaheo wĩra mũhũthũ mũno tondũ niĩ ndirĩ mũteti, kũruta wĩra ũrĩa ndaheo. Ndaheo wĩra wa gũcokia ngatho na nyambe njokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa ũmũthĩ, atũkĩririe rũcinĩ na atũhe mĩhũmũ ya muoyo, atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na atũhe wĩtĩkio ũrĩa tũmũgocaga naguo nĩgetha tũke tumagarie mũrata ũyũ witũ wa itũra ritũ. Ũguo tũcokerie Ngai witũ ngatho mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa kanya kau atũhete. Njokerie kanitha ngatho nĩ ũndũ nĩ inyuĩ mũtungatagĩra maroho maitũ. Nĩ ngatho mũno mũno harĩa mũndũ athiaga kanitha kũrĩa athiaga. Mũtongoria ũcio wa kanitha ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa makorwo makĩrĩithia maroho maitũ. Nĩ ndĩragũcokeria family ngatho nĩ tondũ nĩ iratũheire mweke tũrutithanie wĩra twĩ committee, ĩratwĩtĩkĩria twanathiĩ kũndũ kũngĩ ũkona committee magianire na family, committee ĩrenda ũũ nayo family ndĩrenda ũguo, no family ĩyo nĩ iratũheire mweke ũcio twĩ committee na iratũma turute wĩra wa kumagaria mwanake ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũno. Ũguo family amũkĩrai ngatho. Arata nĩ aingĩ mũno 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 a Erastus, acio ndikũmagweta na marĩtwa tondũ nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Ikundi iria tũronire mũciĩ ũcio kwa Erastus nĩ ikundi nyingĩ mũno, itongorio nĩ ũteti wa Limuru. Thengio mũno Shujaa Karanja, nĩ wĩra mwega mũraruta, nyitĩrĩrai ũguo. Nĩ tũrathomire gĩthomo kĩnene mũno kũrĩ inyuĩ atĩ inyuĩ mũtiendaga kũrora mĩhaka, wĩ nacio no ũtarĩ, twĩciragia no ũteti, kumbe nĩ ũhoro wa gũteithania. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na kĩoneki kĩu mwĩ nakĩo mũthiĩ na mbere na gũtwarithia. Atongoria aitũ, o toguo MC aragweta, atongoria nĩ maingĩrĩte mũciĩ ũcio, atongoria aingĩ mũno, atongoria athure arĩa me itĩ-inĩ na arĩa makoretwo meherete itĩ-inĩ. Nĩ ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Ligi G, our Deputy President mũthure nĩ mamirioni ma andũ nĩ aratũmanire kũndũ kũu. Senator witũ nĩ aratũmanire kũndũ kũu. Our Governor, His Excellency Kimani Wamatangi, onake riboti yake no nginyu. Mheshimiwa witũ Engineer Kĩragũ yaku, thengio mũno nĩ wĩrutĩri waku mũno. MCA witũ Mkuu nĩ ũrekire wega mũno. Kũrĩ andũ marokire ona matarĩ athure itĩ-inĩ,
Mari okuona make mheshimiwa witu Zu Chonjo, asante sana na uthi na mbere ugo oguo tuli tunyitirire thie na mbere na gutunyitirira oguo ni wega muno ari ange marokire Nungari Shiro wa Ndungu Maina wa Limuru Mushendo andu aingi muno itegutirange tondu ni aingi muno wa connection mwanake ogwitwo Titus mwanake munini thengio muno ni gutuitira mahiga hau kwa barabara katirari kega ni ngatho kundi ciothe kuma kuria mumite o kuma Naivasha kuma Mai Mahiu kuma na kuria Limuru Ngai witu amurathime ni undu uranyitanire na ithu itura ritu ria Bibilioni andu othe aria turakinyirie makinya kou ona okorwo ndunakinya na no uraikirie kiugo kia mahoya Ngai wa muoyo akurathime muno ni undu wa wirutiri ucio wanyu aria maratuteithiriirie ira tukienja haria tuguthi kuhurukia our brother Ngai witu amurathime na muongerere hinya ucio na wendi ucio wa kunyitanagira tukirikiriria heno horo wa gwetwo ni MC horo wa njata iyo ya muci ucio na kwina roho muru umirite wa kunina njata o njata yathi kukira oguo ikaringwo ni roho muru ikaninwo ni tukuhoya atongoria makanitha ndamuthaitha muno kiria uhoro ucio wa unuhi wa njata irathi gukira o togu ya rigiji iraguthirwo roho ucio urotoma thiini wa bururi uyu witu na muno makiri itura-ini riri ritu itura riri ritu mutuhoere na njira ya mwanya ni tukoretwo na ikuo nyingi muno makiria na muno makiria ikuo icio ni iciukiire athuri muno na ni athuri akuru ona tumwana tunini ndamuthaitha ndamutuma wira muturirikana na njira ya mwanya ahoi Ngai ni tondu kwina uhoro ucio wa ikuo nyingi muno MC ni ndagucokeria ngatho tondu waya kwaga mundu wa gucokeria ngatho na ithuothe tukire ithuothe kana ndakugweta kana ndinakugweta ndaguthaitha amukira ngatho na Ngai wa muoyo amurathime amwende ningi akimuririkane. Thank you MC. Asanti sana mucokia wa ngatho na ni twagucokeria ngatho na ni turacokeria ngatho Maina Njenga ndramenya studio ya RFM live na tumucokeria ngatho tutire nake haraihu no ni tugucokia ngatho ni undu wa uria akoretwo atunyitirire na akanyitira muci ucio ni guthiethiete nigetha tunengere kanitha no our MCA please tondu wa time tondu no muri gicoka munengererio hau haki ni wega kuga ta chairman ukaha vice chairman tondu gwiciria turari na muthuri uyu kuria kwa Erastus na tukoretwo tuikarire giti kuu ni undu wa kubanga na kuhaririria mathiko maya na ona twikite uguo wothe no ndigitwo na gathiri kanini na karaikienda for now ndeherwo ciondo haha tutana ne kanitha ni je kanitha ni megucoka makorwo mena muhothi wao no nie ni ngwenda nigetha tutigirire ati family yo ni twarikiriria kaundu karia ndigitie umuthenya wa umuthi ngithie kubunja committee ngoro ndikiriirie at least mukorwo mukihe toindo turia mwina cio kana kindu kiria mungikorwo mwina kio please ciondo iha mutumia cio nake chap yes tigirwo ciondo haha tutorekero hau Kajeri sijui yako wapi kuja tafadhali gucia ninyi tukoretwo twina inyi muno makiria turabatara guteithiririo na njira nene twina namba ya M-Pesa tia namba ya M-Pesa ni mwikirire sieha M-Pesa namba mena thiini sawa ndaigua ciena kuu thiini uguo mundu ena hama-ini ni ekumiona na hau thiini ni turabatara guteithio etha tutetha gati gugietha gati tukorwo tukiina mundu umwe ndakuhe gati nigetha at least tukorwo tugiteithiriria yes ni wega Thomas tuhe giti kiu na tugithie kuhotha kana tukuheana indo ici ti muhothi ni wira tuga wa kwiheana kiria mundu angikorwo ena kio gia guteithiriria the family kau kamwe ni gia gutwara twarwo haria ni undu wa haria oguo yes okay thau ni kega ukangi okay ni hega tukwenda mundu erehere na maguru make tondu ni Ngai ni arathimanaga haya tugithie oguo ngunengera tuheo rwimbo tuka tugikagia indo citu na ni tugucokia ngatho kiria giothe wina kio turehere haha nigetha at least kaundu karia ndinako
ngorwo ngĩrĩkĩrĩria muthenya wa umuthi. Rekei tũrũgame na igũrũ tafadhali, tũrũgame na igũrũ tuheo rwĩmbo rũmwe. Ngwekirie gũthira yaro gũthaithana narĩo ihinda rĩki ĩrĩa kĩhana maithori gĩcũthĩrĩria kabirũ akara ciarĩ atheru ĩrakirie kwa matuko maithirĩra ĩrakirie kwambata gĩcũthĩrĩria kabirũ kathimaro akara ciarĩ atheru wakiria kwambata matuko maithirĩra gĩnĩ amen wakiria kwambata gĩcũthĩrĩria kabirũ kathimaro akara ciarĩ atheru ĩrakirie kwambata na maithori akĩrĩra kanithie gĩciagĩte wĩha wĩrakirie kwambata gĩcũthĩrĩria kabirũ karathimo akara ciarĩ atheru ũnyite na guoko jikaragĩra wĩrĩkure ĩira mũtĩ wakwa kombero jikaragĩra nawe mathĩna irĩmo ĩniĩrĩra haũndeithie kũhotana wathani ndũkandiga nĩkwenda kana rĩriri wa igũrũ athũ itangĩnyona thengiũ mũno Vice Chairman Kanjeri mũtwere indo icio ciĩ moko-inĩ manyu na nĩgetha tũrĩcoka kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio ũngĩ naguo. Kanjeri thiĩ harĩa arĩ please, twende icio tũtukanie wega na iria ingĩ tũtukanie wega, nĩ mũgũtũthondekera mathabu macio nĩgetha maũndũ marĩa tũrĩkĩrĩirie tũrĩrĩkĩrĩria. Ndĩrenda kũnengera kanitha na tondũ rĩngĩ no njage gũcoka haha rĩngĩ na ndirona ngĩcoka tondũ rĩu mandaraka makwa mothe nĩ ndahũrũrwo Ngai Baba, na ndikwaria rĩngĩ haha tondũ rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkĩrĩria. Wa mbere nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnyitanĩrĩire na bamĩrĩ ĩno na indo cianyu iria mũtũhete. Wa kerĩ, ta hũgũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmũgeithie ũmwĩre tũrenda thayũ. Ũguo nĩguo twambĩrĩirie kuma kĩambĩrĩria, nĩguo tugire atĩ tũrenda kĩ, na twaiga ũmũthĩ twĩ mathiko-inĩ. Ũmũthĩ twĩ mathiko-inĩ, kana rĩrĩ ti mwĩrĩ wĩ haha, nĩ tũranyitana. Ndoiga ũũ, angĩkorwo he mũndũ ũbangĩte kana agathugunda gũthũkia igongona rĩrĩ rĩa mwanake ũyũ, Mwathani aromuona. Mũndũ wothe ũngĩikara thĩ athugunde gũthũkia igongona rĩrĩ ũmũthĩ, Mwathani aroeka atĩa? Na ndacokera ciugo cia mũico, ũrĩa ũngĩenda kwanyu gũikarwo na gwĩkwo ona gũkũ mũreke tũheane gĩtĩo. Nĩ tũranyitana? Aria arĩa marĩ aria rĩrĩa marĩ heo mũthikĩrĩrie.
Ni sawa sawa. We ufangite gwika undu wothe. We ndiraigua thiete ukagura ture matumbi manogoka namo. Urohotwo thiini wa ritwa ria Jesu. We ufangite kugereria mundu wothe urohotwo thiini wa ritwa ria Jesu. Tukwenda thayo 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 thayo. Tuikare na thayo, turike igongona riri na thayo, tuthike mwanake uyu na thayo, na tuinuke na thayo. Hau ni hega. Ni hega hau andu a bibilion. Yes, andu othe maheo gitio, andu maheane gitio, tondu undu ucio niguo wagiriire. Uguo turahunjia thayo. Ni hindi ya kanitha nigetha matutwarithie hau hangi. Karibuni sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Gwiciria kwendaga nigetha njirwo hasa Samuel Muru. Haria muhunjia abatie ni gukorwo akirugama. No riu ni hotaga kuhiuka. Nigetha the media mahota kumukaba wega. Still microphone ino ndikahore. Ni hega. Wona twarikiriria uhoro uyu wothe, ithuothe turithie na haha niho tukumagaria mwanake uyu. Na still tuhaririirio kanyamu tungiria na kanyamu tunginyua. Mwathani ndakimurathime muno. Nie njĩtagwo Kĩmanija Bezu Rigiji na gũkũ nĩkuo gwitũ. Kana naniĩ ndige gũkĩaria. Njĩtagwo Kĩmanija Bezu na gũkũ nĩkuo gwitũ Rigiji. Na twĩna mũhunjia wakwa gũkũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie kanitha, ũtũgũrĩre indo ciothe cia kanitha ũcio, Ngai amũrathime. Thank you. Tũhũrĩre MC rũhĩ rwega. Inyuothe mwi guku ni ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega. Tumukumia Yesu Kristo. Shalom. Nitukenete ni undu wa ithe witu muthenya wa umuthi, ona our deputy president. Ngai akurathime. It's an honor gukorwo gatagati-ini gaitu. Ithui nie ndarugama haha njitagwo Ezra na gikiro kia utungati ndungataga ndi murawi thiini wa utungatiri wa kanitha wa Beroia Seventh Day. Na nĩ ithuĩ tũgũkorwo na igongona rĩrĩ, na mbere ya maũndũ mothe twĩ mbere-inĩ ya Ngai. We uma na meciria matarĩ mega, ũtherie ngoro yaku. Warĩkia gũtheria ngoro yaku, ũcoke ũrũgame na magũrũ maku nĩgetha tũhe Ngai witũ kĩgoco, tondũ arĩaga kĩgoco. Igũrũ rĩrĩ tuonaga, na thĩ ciothe nĩ igathira, thĩ njerũ na igũrũ. Ũiye nĩ iyarĩrĩirio nĩ Ngai, ĩndonire Jerusalemu ĩyo njerũ, ikũka ta mũhiki, aemeirio mũthuriwe, arĩ na kangimbo nene. Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire, ũiye tondũ nĩ makinyanĩra, ĩndonire Jerusalemu.
Thank you. Karaide. Na Ngai amurathime. Njitikiria okorwo mutungati wetagwo Pastor Muigai kana Mungai haria uri uke unjeririe hanini. Aikorwo we haha o haria hothe uri na we mutungatiri gikiro-ini kia deacon rugama haria uri. Aikorwo ni kwina mutungati gikiro kia deacon hatire. Aikorwo hena mutungatiri gikiro kia archdeacon haria uri urugame.
Aikoro hena mutungatiri ungi basi gikiro-ini gia pastor arugame hari ari. Itura riri tikoragwo na atungatiri. O mahurira irohi. Aikoro ni kuna mutungatiri haha gikiro-ini gia senior pastor. Ngwendaga hurira imuthuri urohi. Ikando. Thank you, John. Aikoro mutungatiri we haha na gikiro-ini gia senior pastor. Mahurira urohi hurira ima senior pastor urohi. Mbere ya Ngai na no nginya andu othe aria agutio matio. Aikoro he mutungatiri we haha na ri gikiro-ini tiga bishop we wakwa. We gikiro-ini kia bishop. Kuhiriria haha ni ndiatia maguta maku ya warugama mbere. Kuhiriria tu. Mahurira irohe makirugama aikoro ni ma bishop. Asante sana. Nikumwitikiria ona mathaa mahana gwa tungatiri na gikemwe guo ndu wa Ngai tafadhali. God is good. And all the time. And that is maritwa makwa njitagwo Bishop Murungaru na Jesu ni mwathani arogocwo. Na riria ndiramenyire uhoro wa mwanake uyu witu Erastus, ndirauga no nginya ndikinyie kundu guku tondu ni mundu wa bata na ni mundu ndiraroraga uria wothe areka na ni ndiraigua gikuo giki kindurite ta mutungatiri na ni nguhoyo toguo twerwo haha andu a Ngai tuhoe atumia itura riri tuhoe nigetha Ngai witũ atuĩke wa gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Arĩa ihinda rĩa kũhanda rĩa kũgetha nĩguo tũtikĩũragia mũgũnda wa Ngai no kĩrĩa ngũria nĩ gĩkĩ andũ aitũ. Woi nĩ tũhoere ciana ici citũ. Maroho marĩa marathiũrũrũka gũkũ tũregane na roho wa gĩkuũ na nigetha ciana citũ itũre muoyo. Nĩ igana mekuga nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ. Nĩtwaregana na roho wa gĩkuũ. Rigiji thank you mũno. Ngai witũ hamwe nawe na atongoria arĩa othe me haha. Jehova ugaga no ũrũaga mbara cio na niwe mũhũtani wa na niwe mũrũithia wa mba. Koguo wĩ moko-inĩ mega ma Jehova na Ngai no ekuonekanagira na gwĩka maũndũ mega. Ikĩhũrĩrwo karũhĩ. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Archbishop Munyori wa Kinyenje wa Mũhũri Ndeheria Henry tondũ wa kĩndũ gĩtagwo Beyond Dogma. Beyond Dogma nĩyo tũraria ũhoro wayo Africa tondũ Africa nĩ ĩkoretwo ĩkĩhenio mũno. O mũndũ aima na kũu na Bible tũgoka tũmũingĩrĩtie ũtongoria-inĩ. Agatuĩka ũrĩa wothe arenda tũgatigwo twĩ njaga. Rĩu niĩ ndĩ mũhunjia wa mĩaka 41 no ndikwenda ũri. Ndikwenda kĩ? Rĩu andũ aya me haha tigaitĩ tuoka na makari manene. 95% muoka magũrũ. Na mũraiga atĩ tũgokĩra tene. Tũkĩte gũcenjia that narrative. Tahũrĩra irohi tondũ ũhoro ũcio. Mwanake ũyũ wakua Ngai amũhurũkie tondũ nĩ Gen Z. Ĩrĩa ndĩrateithirio na maĩ Nairobi nĩ ĩrakua nyingĩ mũno. Over 70 people. The church was mum. They never said anything. Our politicians were completely silent. They never said anything. Mũkwenda tũkira tũragĩrwo ciana nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Wa mũico. Kĩrĩma tikĩhutie. Na kĩrĩma nĩ Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, tũtikĩrĩkia hau hangĩ. Tũreke njokere rĩngĩ. Kĩrĩma tikĩhutie na kĩrĩma nĩ kĩ? Nĩ Gema na nĩ Gĩkũyũ, Embu, Meru, Akamba. Wĩra witũ ta tungatĩri, mũtungatĩri wĩ hamwe na ithuĩ nĩ kũnyitithĩria kĩrĩma
ikorwo kä thauti ä kå nä getha harä arä na tå tikaheneke rä ngä na Rick G, you are our friend, you are a great man, and we are praying for you so that God will give you a direction. Na direction to bunge na State House. Ngai nĩ mwega na nĩ egũtũhe kĩ direction. Na direction nĩ kũheanwo between now and December. Ogo nĩ ũrahũrĩra Archbishop Rũhĩ mũhũrĩre rwega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Prophet Paul Mwangi Gatũndũ. Nĩ founder wa ciũngano igĩrĩ Kenya. PAC ĩrauga Prophetic Apostolic Council in Kenya. PPN ĩrauga Prophetic Prayers Network. Advocacy yakwa bũrũri ũyũ nĩ injiri ĩthiĩ na mbere, na nĩ ndona ndungata ici cia Ngai haha na ndakenio nĩ inyuĩ na matonyo mega. Mũthenya wa ira arĩa monete TV nĩ ithuĩ tũrahotanire na Ngai arahotana makĩria, tondũ nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wa kuuga atĩ andũ kũrĩ andũ marenda gũikia moko kanitha. Ndĩrenda ndĩmere kanitha gũtirĩ mbia. Kanitha gũkoragwo indo ciĩtĩtwo marĩtwa. Kanitha nĩ kũrĩ tithe, kanitha nĩ kũrĩ offering, kanitha nĩ kũrĩ prophetic seed, kanitha nĩ kũrĩ sacrifice. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mbia no moke mataxi kanitha, no angĩkorwo nĩ indo icio ndĩraria ũhoro wacio ciaragio igũrũ. Anabii aya maugaga rikiki na rinaĩ niĩ ndikahutĩrio nĩ mũndũ. Na nĩkĩo tũrendire Mungatana senator a withdraw bill araigĩte we shall regulate the churches. Mwanake ũyũ nĩ ndaigua ararĩ na kĩoneki kĩnene Erastus Duati Muigai na rabirabi ciakwa ikinyĩre aciari. Nĩ atĩrĩrĩ, politicians stop confusing the nation of Kenya. Nĩ tũĩ mĩtugo yanyu, nĩ tũĩ mũgũtiga mweka gĩcanjama, mũcoke mũcemanie Serena Hotel, wetiga kũngata ndũgũkataga na kĩarĩa haha mekwaragia, mũkahũra na hi-fi mũgĩthoma ngathĩti ya kuga nĩ ngũtwanĩcire na kĩorĩa ũngĩ nĩ ngũtwanĩcire na mwatiga andũ makĩrũa. Nĩ tũmũĩ wega. I want to caution the politicians. Perception ĩrĩa mũrehaga gatagatĩ-inĩ ka andũ na narratives igatũma twĩcirie ta mũtaragia na ng'ania na kana ũcio ũngĩ. Twacoka tũkona maheni ma mũthenya barigici atĩ rĩrĩa tũrathiaga na gũkũ aya me maandamano nĩ mwacoka mwamagĩra mwamaingĩria harĩa. Mũthenya ũngĩ tũkaigua mũraiga ici, mũthenya ũyũ ũngĩ gũkaiga ũũ. Mwathani araiga atĩrĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 9, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Tũrona drama bũrũri ũyũ, drama ya National Assembly, drama ya Senate, no twetereire movie ũrarekonderwo judiciary ũthiĩ na mbere, no twetereire nake ũrĩa ũngĩ arũgamia atwĩre marĩa mangĩ, na seri cia mũico goka 2027 ũrĩa ũrathurwo kana ndarathurwo manjie gũtuĩka iũndũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, can it be just a burial day but not political day? God bless you. Tugetĩkanĩria ũguo, Ngai amũrathime mũno na nĩ thengiũ our honorable Go. Your work in Limuru is recognized in the whole nation and you are going far. Thank you. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Horerai, horerai. Rigiji aratwĩrire wona warakara ũgeka atĩa? Ũkaina rwĩmbo. Horera, horera, horera. Horera nĩ ũndũ wa Ngai. Horera nĩ ũndũ wa Ngai, horera nĩ ũndũ wa Ngai. Na gĩtĩo kĩnene angĩkorwo nĩ harĩ mũtungatĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ndariganĩrwo nĩwe. Tabatha ũguo gũkĩte nĩ ũndũ wa mwena wa Roman Catholic. Nĩ harĩ. Ithuĩ twendete andũ othe. Nĩ harĩ. Angĩkorwo hatirĩ
Nĩngwenda ũthomi wa maandĩko ũthomere maandĩko me thĩinĩ wa Koheretho 8 mũhari wa 14. Pastor Amos. Kuhĩrĩria haha. Na ihenya Koheretho. Ecclesiastes. Tũrathara mathaa. Na ihenya. Thoma Koheretho 8 mweri wa 14. Nyita ĩno. Thoma 14. Rekei tũthome. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wa tũhũ wĩkagwo gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wa tũhũ. Naguo wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio wa tũhũ wĩkagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Naguo nĩ ũyũ. Nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ. Athingu makoragwo na maũndũ marĩa thoma wega. Makoragwo nĩ. Nĩ kũrĩ andũ athingu makoragwo nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ aganu. Ningĩ nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa athingu. Na ngĩkiuga atĩ ũndũ ũcio naguo no wa tũhũ. Mwathani acokererwo nĩ ngatho. Amen. Atĩ mwandĩki thengiũ mũtungatĩri. Mwandĩki wa ibuku rĩa Koheretho araria kauga kuna jambo ambalo ni njema humpata mtu ambaye ni mzuri. Vile vile kuna jambo mbaya humpata yeyote. Mũndũ ũrĩa mwega agakorwo nĩ maũndũ marĩa moru. Wacũthĩrĩrio kona mũndũ ũyũ ndarĩ na ũru ekĩte. Wacũthĩrĩrio kona mũndũ ũyũ ndarĩ na mahĩtia ekĩte. No maũndũ marĩa moru no kũmwandama maramwandama. Mwathani acokererwo nĩ ngatho. O ũguo noguo kũhana. Andũ arĩa nao makoragwo marĩ oru. Nĩ moĩkaine itũũra ũyũ nĩ kĩmaramari. Nĩ moĩkaine bũrũri ũyũ nĩ kĩmaramari. Gũtirĩ handũ matoĩkaine atĩ nĩ imaramari. No maũndũ marĩa mega magathiĩ na mbere makorete andũ acio. No tũgĩikare thĩ tuge Ngai ndatuaga cira ũtarĩ wa kĩhoto. Mwathani acokererwo nĩ ngatho. Koguo maũndũ marĩa makoraga mũndũ mega na moru tukauga Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa marakora mũndũ mwega marĩ moru na marĩa marakora mũndũ moru maũndũ mega mothe tukauga Mwathani agocwo. Tondũ Koheretho 9 ũngĩthoma kuma mũhari wa 3 nginya wa 4 irauga nĩ gũkorwo mũndũ ngoro ya mũndũ yekĩrirwo mĩhang'o na ũgũrũki. Nĩgetha rũcinĩ agokĩra akahang'ĩra maũndũ marĩa abatiĩ kũhang'ĩra. Ahana ta mũndũ ũgũrũkĩte. Ahana ta mũndũ ũtete mbaũ. Akĩhang'ĩra nda yake nĩgetha one gĩa kũrĩa. Akĩhang'ĩra nda yake nĩgetha one gĩa kũnyua. Akĩhang'ĩra muoyo wake nĩgetha one nguo cia kwĩhumba. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Na ndaima thĩno baba we ũkahe muoyo. Mũtigetange nĩ kĩrĩa mũkũrĩa rũciũ. Kana mwĩtange nĩ gĩa kwĩhumba mwĩrĩ. Niĩ na muoyo gũkĩra nguo ciaku. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Na ndaima thĩno baba we ũkahe muoyo. Angĩkorwo andũ othe nĩ makoragwo nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ othe rĩ, ũguo nĩ kuga Ngai akĩũmba mũndũ angĩkorwo nĩma ũguo Koheretho ĩrauga atĩ mũndũ akoragwo na mĩhang'o na ũgũrũki rĩ, niĩ harĩ ũgũrũki wakwa ũkinyĩte ndũkareke ũkire hau. Tuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ. Harĩ ũgũrũki wakwa ũkinyĩte ndũkareke wĩke atĩa.
angĩkorwo ndĩ mũndũ mwega hunjĩria nduĩke hunjĩria thiĩ na mbere na gũtuĩka mũndũ mwega no ndũgathinĩkanie tũtigei gũthinĩkanania andũ a Ngai nĩgetha twauga Mwathani agocwo gũkũ thĩ tũkohora ona igũrũ gũkohoreka nĩgetha twauga Mwathani arathime andũ aya makarathimwo gũkũ thĩ ona igũrũ kwa Ngai makarathimwo Mwathani acokerwo nĩ ngatho reke tũcoke harĩa harĩ hakĩambĩrĩria ũyũ ũrĩkĩtie gũkoma niĩ nguga nĩ gũkua akuĩte ũyũ akua ũgĩ ũyũ akua ũtana ũyũ akua ũnini wa mĩaka 23 maũndũ mothe rĩu nĩ akũmakua amatware kaburi-inĩ gĩkuũ kĩngĩrotoma mwanake wĩna bright future ũngĩrahunjia toguo ndĩrahunjia ndĩrarũgama mbere yanyu ngĩhunjia ndĩ mwanake na rĩu nĩ agũkua maũndũ mau mothe amatware kaburi-inĩ Mwathani acokerwo nĩ ngatho akũrinwo mũndũ wothe wĩna kĩremba ũkai haha na mwĩhĩke na ndigwĩtana rĩngĩ bishop kengwĩtĩkĩria bishop wakwa tu akũrinwo aya angĩ na ihenya ndenda mũrikithia rwĩmbo rũu kana igĩre tu cia ibuku njega biũ na ihenya ũrĩa ũtagũkorwo akinyĩte tiga nake Ewe yore tondero mudaru ubora wira tolome kore tarotira inyao meria koro ewe yore tondero mudaru ubora wira tolome yena mara kudo ateke Mwathija utongorie wewa matinde kondo kwega wekeno Mwathija yeliendelira geria matinde ekakinya kwa todo igoro kweno theri tora Mwathija utongorie ewa matinde kondo kwega wekeno utongorie ndiendaga utwarana andiana igwa okorwo ithe nĩ mwendaga ndiũ nyendaga Yeni Mwathija utongorie twinde keno utongorie ndelirageria matine tondũ igũ Juaga kera mwamia dwala igolo Mwathija utongorie amatwi kondo kwega gwegekeno Mwathija arĩa marĩ na hinya nĩ arĩa mena wĩtĩkio nĩo mekũrũa na niĩ nĩ ngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari ikinya ĩrĩa rĩa marĩ mbere nĩ Jehova mathaita ndarũa ndahotaga ũtanjie thũ citũ ndĩ wathe ũthi wa Jehova nawe nĩ wĩiguĩte ũgĩtwo kaũra
ane utweke muthigari imwe uiye Jesu ni awetari mukaru emwe nake mutoria thuitu ire jawa malaita garu ebara thusito no imenye irai andu othe ene othe wathiwaji andirigitanagia na monokia wakwa mathaita makwa ina nĩngae otanji twĩna rĩa matoretie kũu igũrũ tene na tene rĩnjawa mathaita ngarũwe mbara ahe otanji thũ citũ nĩ othe wathi wa Jehu amen. Aiko ndũthũirie akũrinũ mahũrĩre rũhĩ na aiko nĩ wacemanĩtie na mũkũrinũ agĩkũhĩtĩria ti ũyũ wakũhĩtĩirie mahũrĩra irũhĩ rũngĩ rwega nĩ ũndũ wa Ngai tũthiĩte oro wega na ndacũthĩrĩria ndĩrona mahinda makwa nĩ marathi makĩnjĩtĩkagĩria kũringana na program itũ o ta kanitha kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda gwĩta mũtungati Pastor Clement ena ndagĩka 2 akorwo akĩaria na hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri kuhĩrĩria oro haha maũndũ-inĩ makwa mothe mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe ndiendaga inegene nyendaga ũkahora koguo macambĩki mũrũgame harĩa nĩ ngũmwĩra ihinda rĩanyu rĩakinya to ngũmwĩta o rita rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo. Ithe witũ aroneneha. Bwana asifiwe sana. Andũ a itũũra rĩtangeithia Bwana asifiwe sana. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Mbere ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro wa ũthamaki wa ithe witũ na ũndũ wa gũthurwo na gwĩtwo nĩ ũthamaki ũcio wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Mesaya we mwene akuire na akĩriũka nĩgetha tũtũũre muoyo. Na nĩkĩo ahunjia maikara makĩaragia ũhoro ũyũ to mendaga kũruta andũ othe ũhoro wa muoyo. Naguo ũhoro ũcio twaragia ũhoro wa muoyo nĩ ũrĩ handũ hega mũno waragia nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Johana na ndigũthoma Johana 14 mweri 15 yugaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩigua maathani makwa rĩ no memenyagĩrĩre rĩ na nĩ ngũtuĩka wa kũmũiguĩra tha nĩgetha mũkona ũthamaki wa ithe witũ. Ũguo tũngĩtũra tũiguĩte maathani marĩa twĩragwo nĩ ahunjia kana toguo ahunjia matwerekecaga thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio ũthamaki wa ithe witũ nĩ harĩ na ũhotekeku tũkona muoyo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo twaragia ũhoro warĩo na tũkarĩarĩrĩria mũno tondũ nĩguo augire we nĩ njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Na ithe witũ aromũrathima na mwende. Niĩ njĩtagwo Elijah Clement na nyumĩte itũũra rĩa Nyĩrĩ. Nĩ tũriganĩtie na mũthuri ũcio ũretwo Rigathĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũmũhoyagĩra mũno nginya tũrĩ kũrĩa rũgongo kĩrĩma-inĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ mwena ũrĩa wa Aberdare. Na tũkauga ithe witũ amũmenyerere na amũtũũrie. Ihinda rĩu twetereire rĩkĩ atĩa? Ithe witũ arotũrathima na twĩke wega. Hũrĩrai mũtungatĩri ũcio rũhĩ rwega nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ Kĩeni kũrĩa Nyĩrĩ Kĩeni koguo na Baba Boys turona baba itũ na turona mũtongoria wa itũũra ritũ. Hũrĩrai Baba Boys rũhĩ rũngĩ rwega na wainũka ũkinyie ngeithi kwĩ Mama Boys wĩra ũcio araruta nĩ mwega. Kũrĩ andũ makugĩte kaũndũ acio magũcereirwo ndikũmwĩta rĩngĩ tafadhali na ihenya rĩa mbere makwĩtĩtie rwĩmbo rĩa kerĩ na ihenya marenda rwĩmbo rũmwe tu na ndinamũiguĩra tha mũngũithie na ndagĩka yanyu nĩ gũthira ĩrathira na ihenya. Macambĩki arĩa mararĩ na mwanake ũyũ tafadhali rwĩmbo rũu rũmwe tu tũrĩkie shughuli icio. Asante sana, asante.
Macambeki mothe nĩ ndĩramenya mũrĩ aingĩ mũno arĩa maraire gũkũ arĩa tuoka tũrĩa cere no tũthiũcereirwo mũno. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Moro ndĩ cambeki kũndũ kũingĩ na mũno main nĩ kũrekereria kondi Kameme TV. Mashabiki wote karibu sana. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Moro. Njenga wa Kĩgoco ũkahaha tũtongorie rwĩmbo tutikoina o ũguo kĩrĩa kienyeji nĩ tondũ tũkoragwo twĩna atongoria tukoragwo twĩna nginya ma MC atongoria a Kĩgoco. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Moro ndĩ cambeki ikundi nyingĩ ũguo na tũkire gũthikana. Mwaura wĩra carace kabisa wĩra carace njenga tũinithie Onyite na guoko ejikara age nawe ndikuwe na mote wakwa kwambirwo ejikara nawe mathina ine mothe nigetha undeithie kuhotana niĩ Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga riri wa igũrũ o arĩa ĩthũita angĩnyona ũngĩa na ũru no na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya Mwathani niĩ wa wĩti Aeditisia Satan enie na thuti cia mwĩrĩ na wendo warata na mĩago ya thĩ nĩwe tarĩba tũine Mwathani ndũkandiga na nĩngwe niĩ riri wa igũrũ niĩ o ithe o arĩa ĩthũĩta angĩnyona ũngĩa na ũru no Mwathani nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ goka niĩ ũgatwara andũ aku igũrũ makaurũke ũndeithia gũtiga mĩhang'o ya thĩ na mĩago ya thĩ nĩwe tarĩ bata niĩ Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwe na ngona riri wa igũrũ iye ithe arĩa ĩthũĩta angĩnyona ũngĩa na ũru no ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ niĩ Caitani ndacoka thĩ niĩ Baba nĩ kaĩmbĩria namo akameri niĩ auro kia wendo-inĩ niĩ Mwathani ndũkandiga niĩ na nĩngwe na ngona riri wa ithe o arĩa athũĩta ngĩnyona ũngĩa na ũru no ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ niĩ Caitani kaũthĩnia rĩ niĩ Baba kaĩmbĩria na makame niĩ auro nda-inĩ wake tũine Mwathani ndũkandiga na nĩngwe riri wa igũrũ ũithe o arĩa athũĩta angĩnyona ũngĩ. Thengiũ mũno macambĩki, thengiũ mũno gũtika
Asha. Inyuothe nĩ mwageithio nĩ macambĩki. Nĩ mwageithĩka. Mũndũ kwenda kũgeithana nĩ ndakũgeithanĩria ithenya-inĩ rĩaku. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩkia twarĩkia nĩgetha bishop akorwo agĩthiĩ na mbere na igongona kũringana na mũtaratara wa wĩtĩkio witũ. Mbere ya tũrutĩte igongona twambaga kũhotha. Koguo njetherwo tũmondo tũu nĩgetha tũhothe nĩgetha tũhote kũgĩa na igongona. Tũnyamũ tũu tũkũhothagĩrwo hau tafadhali. Ũka mwarĩ wa ithe witũ kana ũtengere mũno. Ũka kana ũtengere mũno. Ndutengere. Ũka ũtengere mũno. Ndutengere. Second ithatũ. Okay, mwathani agocwo. Ngeithiai ũguo tondũ inyuĩ nĩ mũraria na Erastus ndangĩaria. Mwathani Ngai akumio. Wa mbere nĩ kuga tũmondo twa mũhothi. Jarie ama truthful woman Tagacagua. Mwathani Ngai akumio. Njuge hĩndĩ ĩrĩa tũkire haha macambĩki nĩ mararia na gũtirĩ mũtumia ũrĩa ũraria mũkũri. Nĩguo kana tiguo atumia. Na tondũ niĩ ndamenyire Erastus hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa mbere kũmũmenya nĩ rĩrĩa okĩte mũgithi wa maĩ mahiũ. Hĩndĩ ĩno andũ makuĩtwo nĩ maĩ. Mwathani agocwo na tukihurwo mbica nake na njikarĩte haha ndaiga ndigũkira rĩngĩ tondũ ndĩ shabiki ndũgamĩrĩre atumia othe na kũgeithia Mr. Riggy G. Na mũnjĩtĩkĩrie hũrwo mbica ĩmwe nake na thimũ yakwa nĩgetha ona ndainũka thiĩ ndĩtĩĩre mũthuri ndĩmwĩre tuma na Gachagua. Tũigana ona no menyere ndũkaingatwo. Teng'era. Na ihenya. Mũrĩega. Neke mũtangeithia yo. Mũndũ ũramenya ndarĩ na gĩthitũ njageke angeithio. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Salomo Wanjirũ na Gakenia kuma Limuru Ndĩiatie kunu. Mwathani agocwo. Ndĩ mũrata wa Erastus na nĩ wega gwetha tafadhali geria gwetha arata matarĩ na virus. Mwathani agocwo. Mũrata ũcio ndarĩ na virus. Njoke njugie atĩrĩrĩ, mũtikendagĩrio guoya ona mũheshimiwa Gachagua ndũkenderio guoya. Mwathani agocwo. He mũtumia atumia nĩ mathiaga gũkumbata. Reke ndekie. Mũtumia ũcio agĩthiĩ gũkumbata arĩ na thĩna mũingĩ mũno eraga Ngai njiguĩra tha. Mwathani agocwo. Nĩ gũkwĩrĩtwo maũndũ ta mau. Bara horohio. Thayo. Amani. Horera. Tĩnĩka hau. Ndũkareke shaitani akũhũthĩra ta example. Na ihenya rĩkia mwarĩ wa ithe witũ rĩkia. Rekei ndĩkie ũrĩa ngwendaga kuga ona ndikwaria mũno tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ndaheo. Ngwendaga kũmwĩra atĩ time yakwa nĩ yathirĩte. Andũ mũtikakorwo na mathĩna. Mũndũ ndakae kũigua nĩ mathĩna. Na mathĩna magatigatũme ume kwega-inĩ wa Ngai. Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, he anake atatũ mahũtĩte mũno. Anake acio atatũ marĩ ahũtu mũno. Na me njĩra-inĩ mathiĩte rũgendo rũraihu mũno. Reke ndĩkie. Makĩrana atĩrĩrĩ, tũrehũti atĩa na nĩ mũramenya kwĩna Ramadhani ya Ithĩramu tũgũthiĩ kũhũnĩra gwa Ithĩramu. No me njĩra-inĩ makĩrana atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhũne tũgwĩcenjia marĩtwa. Wa mbere akiuga ngwĩta Abdullah, wa kerĩ akiuga kwĩta Mohamed, wa gatatũ akiuga kwĩta Peter Kamau. Akĩrwo maanisha wĩcenjia rĩtwa nĩgetha ũhũne wega wakinya gwa Ithĩramu. Akiuga ndegwĩcenjia. Magĩthiĩ magĩkinya gwa Ithĩramu nĩ kũrĩkia. Makĩrwo karibuni sana wageni wetu, karibu. Wewe unaitwa nani Mohamed? Na unaitwa nani Abdullah? Na unaitwa nani Peter Kamau? Akĩrwo asanteni sana wageni wetu. Ebu chukua agĩta Mũithĩramu etagwo Hassan. Ndũkanacenjia situation nĩ thĩna. Akĩmwĩra Hassan ebu kuja. Hapa tuko na wageni watatu na sana wawili ni Waislamu wetu. Ebu chukua Mohamed na Abdullah uwapeleke mahali Waislamu wanaendelea na maombi ya kujifunga. Mwathani agocwo. Lakini Peter Kamau mpeleke mahali chakula iko akule ashugule. Maino kila makiumagia meone wesa. Ona niye mũheshimiwa reke tũhũrwo mbica. Ũcio. Thengio. Andĩkana. Ndũrahũrwo mbica na kamero. Kaĩ wagĩthiĩ kumĩra mĩau hau. Na ihenya. Tafadhali. Andũ a kanitha na andũ a Ngai ũcio akiumaga mĩeu mwĩtĩkĩre tũhothe. Na ihenya.
kugie mundu kurugama na rwimbo rumwe tu na wandu mahothe nigetha tunyite geni pwitu gena anake makundeithira ukagithiji 1 2 Nyita kamondo gaka rimwe nawa kwoke twanyana kuhari uguo geo kamondo kau kangi gaka nako ndegia na mundu kundeithia gaka na mundu kundeithia gaka tonya ndeithio kangi ndeithio na kangi kamwe na uyu tafadhali ndeithio na kamwe na uyu tafadhali ni wega kuhothaga wi mbere ya Ngai mbere ya igongona ikoroka uguo wikaga aria marenda namba ni nguheana namba na nikio ngoro ya kanitha yegekeno nikume aria marenda kuhotha na thimu wi mundu 0723 0723 68 gomenye 10 97 0723 68 1097 mwarikia kuhotha ciothe ireho haha tuhoe tuingire horo-ini ucio nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai barahorohio wĩkaga magegania barahorohio utigie na andũ magũtũrorera andũ arĩa matigaitanĩ thakame harĩ na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno ndĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri tũrũgamĩte oro ũguo na burogas mũgetĩkĩra kũhotha nĩgetha Ngai akaringwo nĩ tha akamenyera kamera icio buroga tigai kũhana andũ a keyboard digital creators aria marahotha na thimũ nĩ 0723 681 097 metagwo digital creators ndaigua kĩrĩro kĩanyu na ũndũ wa mũgambo wa roho 0723 681 097 acio mekũhothaga cokai haha acio mekũhothithagia nĩ icokio haha gĩtĩ-inĩ kĩrĩa na ihenya inyuĩ mũrahothithia we okwendaga namba ya thimũ nĩ 0723 681 097 ndingĩhota ũndũ ũngĩ rĩu aca inyuĩ mwarĩkia thank you Pastor Amos ngũcokia mwaro na kũrĩ we nigetha igongona rĩthiĩ na mbere tuikare thĩ. Bwana atukuzwe, mwathani akumio. Rĩu nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa kuona atongoria aitũ na ngacoka ngona atongoria aitũ a bũrũri, na rĩu no ndĩhoe tu na gĩtĩo, rĩu kũhorere rĩu gũtikae gũkorwo atĩ rĩu nĩ gũkũrwo rĩngĩ, nĩ tondũ rĩu nĩ tũrenda gũkĩria maguta ma Ngai, na nĩ ndĩrona arĩ ũru mũno korwo mũtungatĩri no arũgame haha andũ makĩrũaga. Bwana na asifiwe. Ũguo nĩ wega andũ othe rĩu, tondũ rĩu nĩ gwĩta ndĩreta mũruti witũ wa igongona nĩgetha tũrutĩre igongona, nĩ wega rĩu tũhorere wega. Rĩu wona mũndũ ũtarĩ na thayũ mwĩre rĩu gĩa na thayũ, mwĩre gĩa na thayũ rĩu. Bwana na atukuzwe. Nĩgetha rĩu andũ makorwo makĩharĩrĩria nĩgetha tũrutĩrwo igongona, nĩ ingĩenda tu tũthomerwo karaini kamwe thĩinĩ wa Joshua 2 mũhari wa 18
wa 18 na 19 otohari tu twere nigetha tukirie bishop aturutira igongona. Bwana na asifiwe. Na mutikae kumaka. Bishop witu mundu wa guikara agututwara wega. Nitwe kwi andu marorania nda riu twahota kurara guku. Asa niyo ikurora matha. Joshua 2. Ni Joshua 2 muhari wa 18 na 19. Atiriri nä tå raigua nä hamwe. Joshua 2 muhari wa 18. Joshua 2 muhari wa 18. Atiriri hĩndĩ ĩrĩa tũgoka bũrũri ũyũ rĩu nĩ Rahabu mararanĩria ũhoro ũyũ mwana ũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Joshua atũmanĩte kũrĩa Jericho andũ mathiĩ magathigane itũũra rĩu. Bwana na asifiwe. Nake Rahabu na rĩtwa Rahabu wĩra ũrĩa arutaga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe atoĩ haha nĩ tondũ ona ingĩina gĩbungo no njuge atĩrĩrĩ Rahabu arĩ mũtumia amaraya akĩrirĩra mwathani akĩonoka nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira. Ũguo andũ haha othe nĩ moĩ kawĩra karĩa Rahabu arutaga no nĩ ahonokirie ndungata cia Ngai na karũgano kũu twanathoma nginya twĩ cukuru ona arĩa matathiaga kanitha othe nĩ moĩ ũguo. Rĩu nĩ marĩire kĩrĩko thutha wa kũmahonokia makĩrana atĩrĩrĩ tũthomere hau tũigue. Nĩ ũkoherera rũrigi rũrũ. Rĩu kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire na andũ aya erĩtwo atĩrĩrĩ akoherera karũrigi harĩa ndirica-inĩ. Ndirica ĩrĩa watwagararĩirie. Ndirica ĩyo amahonokeirie noyo erirwo oe karũrigi nĩ tondũ o hau noho nake akanatuĩka wa kũhonokerio. Na ũkongania a thoguo na nyũkwa na ariũ a thoguo ona andũ othe arĩa matũraga gwa thoguo ũmarehe gũkũ gwaku nyũmba. Kinyia hau. Bwana na asifiwe. Niĩ nĩ ngenagio mũno nĩ tondũ wa mũtongoria witũ Rigiji nĩ tondũ onokorwo nĩ kũigatwo ndaratigaga handũ andũ nĩ araugaga akauga atĩ niĩ onokorwo nĩ gũkua ngakua na kĩrĩma. Bwana na asifiwe. Nake Rahabu erirwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agatua kũhonokio akahonokio arogote anyina o aithe na andũ a othe. Ũguo Rigiji arekaga ti mahĩtia nĩ bibiliko. Bwana na asifiwe. Akumio Ngai. No rĩu thĩna warĩ haha kĩrĩko kĩarĩ nĩ karũrigi karendi nĩko makarora hihi haha he mũndũ kaũndũ karĩa ekaga gagatũma Ngai amuone hihi nĩ akehereririe karũrigi kau karĩ karendi. Bwana na asifiwe. Andũ mangĩokire Rahabu akorwo atĩ nĩ eheretie karũrigi karendi ekĩre ka ngirini nĩ atĩ atĩrĩrĩ ndangĩatuĩkire wa kũhonoka. Bwana na asifiwe. Akumio Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ we wekaga na nĩ watigire kũwĩka. Kau nĩko karĩ karũrigi karendi karĩa gatũmaga Ngai akũrore agakuona ona wamwĩta agatuĩka agũgwĩtĩka. Bwana na akumio Ngai. Tũkeherie tũrũrigi twitũ. Ciĩko icio twĩkaga njega icio citũmaga Ngai atuonere igũrũ agatuĩka wa gũtũrathima twĩ thĩna-inĩ agatũigua tũtikae gũcieheria orona hanini. Ũguo na atongoria aitũ ciĩko iria mwĩkaga njega cia kũririkana andũ arĩa matarĩ na hinya kũririkana bũrũri nĩ atĩ tũtikae gũcitiga. Atongoria aitũ a kanitha ũguo tũhoyagĩra bũrũri kau nĩko karũrigi gaitũ karendi karĩa gatũmaga Ngai igũrũ arora akona ũyũ nĩ bishop Ngai igũrũ arora akona ũyũ nĩ Pastor Amos agatuĩka wa kũmũririkana. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ kwenda tũkĩre na igũrũ nĩgetha twĩte bishop na nĩ tũkũina oka na haha tũrũgame na igũrũ wega rĩu twetĩkĩrie mũruti witũ wa igongona mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria andũ aingĩ nekinye nĩ Ngai ũrathimanagĩra ona ũitĩrĩria maguta na thayũ nĩ Ngai ũitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria mukwa Jesi Samueli yarathima ũthamaki aboimire na igũrũ kwa Ngai akĩrathime Daudi ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ
andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Wapi makofi kwa Bishop na hau hauma na mũhothi rĩu nĩ ũgũkĩhoerwo. Karibu sana, makofi kwake. Akatutekeria mchungaji witũ Clement nĩgetha hoere mũhothi tucoke tunengere Bishop. Rekei tũhoe. Mũthingu nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, we ũtũũraga tene na tene, we ũhonokanagia na ũgekana maũndũ mega ma ũtugi ithe witũ. Nĩwe twarũgama mbere yaku na mbere ya kĩgongona gĩaku Baba, ithe witũ mahinda-inĩ maya ma mĩaraho mĩega mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ũndũ ithe witũ nĩ tũgomanĩte gĩikaro gĩkĩ Baba igũrũ rĩgiĩ kĩgongona kĩa ndungata yaku ithe witũ. Na rĩu hamwe noguo Baba, mbere ya igongona Baba mũthingu, andũ aku nĩ merutĩra indo ciao Baba nĩgetha ituĩke cia kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũngĩhoya ithe witũ ũrathime moko macio maruta indo icio Baba, no meke maũndũ mega. Na rĩu ningĩ ũmaramĩrie mĩhaka ithe witũ, nacio ingĩkinya kũruta wĩra waku ithe witũ, rathima ndungata ciaku Baba. Naguo ũndũ ũyũ Baba mũthingu twaũhoera, na twahoera igongona rĩrĩ Baba rĩgĩtwarithio nĩ mũtungati ũyũ witũ Baba, ithe witũ rĩgĩe na rũgwata na matũ ma ndungata ciaku mahingũke nĩgetha maigue kiugo gĩaku na gĩtuĩke gĩa kũmatherera. Na twahoya maũndũ macio tũmenyete nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesaya ndahoya na ndetĩkia. Mwathani arocokerwo nĩ ngatho. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Atongoria, mapastors na Bishop, Ngai witũ aromũrathima. Nini ndarũgama mbere yanyu hamarĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Barnaba, na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia ndungataga na kanitha wa Beroya kũrĩ itũũra rĩa Gĩthũrai, na igũrũ rĩa mothe nĩ tũkĩte nĩgetha tũhurũkie Erastus nĩ tondũ ihinda rĩake nĩ rĩrakinyire rĩa kũhurũka. Na tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya andũ othe a thĩ, hatirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga, kĩrĩa tũtegwĩka tũtikũgĩa na hĩndĩ ya gũteta atĩ tondũ mwana witũ nĩ aragĩrĩire nĩ hĩndĩ ya kũhurũka. Koguo igũrũ rĩa mothe ndikwenda kũraihia ũhoro, no nĩ ngwaria na ũkuhĩ ma nĩ tondũ ndĩrona itu nĩ rĩatũngana na andũ othe nĩ maikarĩte nĩgetha meterere kiugo. Na igũrũ rĩa mothe no ndĩrera Ngai witũ atuĩke mũndeithia nĩgetha ngĩe na hĩndĩ ya kwaria kiugo kĩrĩa ithe witũ ekũndeithia. Nĩ ndahoya mũndũ gwĩtwo Amos gwĩtĩkĩre tu kũrũgama naniĩ nĩgetha ũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa ingĩtamũka, nĩgetha Ngai witũ etĩkĩrie kũhingũra andũ aya matũ, tondũ ndikwarĩria andũ othe, ngwarĩria ũrĩa Ngai witũ ekũhingũra matũ. Ngai twĩtĩkie na tũhoe. Tũgũthathaia rĩtwa itheru rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia witũ. Twetana twĩtĩkwo nĩwe Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia witũ. Ithe witũ mahinda maya na mathaa maya nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ tũkũhoire kĩanjĩrĩria. Na rĩu twĩgĩtaga atĩ twagũthaitha atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndungata yaku Bishop nĩ arũgama nĩgetha atwarĩrie ndũmĩrĩri yaku, ũrwetĩkĩra kũmũhũthĩra o ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Andũ oro mahingũra matũ ma ngoro na gwata ma mwĩrĩ nĩgetha ciugo iria makwarĩrio cigĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciao, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩaku Ngai na roho na Jesu Kristo arĩwe Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Kũrathimwo tũrathimwo nĩwe Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo arĩwe Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Ngwenda gũthoma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 4:9. Maũndũ ma matukũ ma tene 4:9. Hau nĩho ũhoro ũrĩa ndĩnaguo, ndaigua ndĩna message yaguo ndenda ume. Wa mbere maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 4:9. Kei tuthome na gĩthũngũ nĩ 2 Chronicles chapter number 4 verse 9. Irauga atĩrĩ, nake Jebezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe,
nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene mũno. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, he, narĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, na ũngitĩre ũũru nĩgetha ndikanagwatwo nĩ kĩeha. Thank you. Thekia. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Thank you. Mwathani arocokerwo nĩ ngatho. Amen. Ndenda kwaria ibuku rĩu nĩ tondũ rĩraria ũhoro wa hinya wa wĩhia wa rĩtwa. Rĩroiga ciugo ici, nake mũndũ gũtwo Jabezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. No nyina amwĩtire Jabezu tondũ amũciarire na ruo. To ũguo wiki, nake Jabezu amenya atĩ kwĩna hinya wa wĩhia ũmumaga thutha wathĩrĩria we ahũndũ wa ruo-rĩ, agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga ciugo ici, narĩ korwo Ngai wandathima rĩu ningĩ ũneherie mĩhaka ya bũrũri wakwa, rĩu ningĩ guoko gwaku gũkorwo kwĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha ndikananyitwo nĩ ũũru, nĩgetha ũngitagĩra ũũru, nĩgetha ndikananyitwo nĩ kĩeha. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩa Jabezu. Mwathani arogocwo, Mwathani arotũgĩra. Amen. Ndenda gũkwĩra ciugo ici, hihi we, hihi niĩ, nĩ kwĩna hinya wa wĩhia, kana kwĩna hihi kiugo kĩagire nĩ ndĩrĩa kwario nĩ mũciari, gĩkĩario hihi nĩ mũtungatĩri, gĩkĩario na njĩra o yothe, gĩgĩtuĩka gĩa kuruma rĩtwa, gĩkĩaga gũtherithia rĩtwa rĩaku, ũtũũre umagwo nĩ thĩna, ũtũũre umagwo nĩ ruo, ta ũrĩa Jabezu amenyire, rĩu nĩegũkaĩra Ngai wa igũrũ nĩgetha etĩkĩrie kũmũrathima, rĩu ningĩ etĩkĩrie kũmwehereria kĩrumi gĩkĩ kana hinya ciugo ici agweterwo. Ndamũciarire na ruo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na ruo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ onaga o thĩna mũtheri, onaga mũndũ ũtiganĩirio, tondũ mahinda mothe aikaraga agĩkayaga. Mahinda marĩa mwanake ũyũ hihi acemanirie na thĩna kana acemanirie na ihinda rĩu, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩagire na ihinda rĩa thĩinĩ wake tiga ruo rũrĩa rwamũtonyire. No rĩrĩ, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ gũtwo Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akĩgĩa na ihinda rĩa kũmwĩra, rĩokorwo wanjaramĩria mĩhaka, rĩu ningĩ ũnjahanĩrĩrie na ũũru, ndikananyitwo kĩeha. Atungatĩri arĩa mauma haha mbere yakwa, he ciugo mũhiga atĩ athuri atungatĩri manyitane nĩgetha nĩ tondũ kwĩna ũũru wara, nĩgetha ũtuĩke wa kũnyarira cioneki cia mbeũ citũ. Ibuku rĩa Korathi rĩroigire ũũ, nĩ kũrĩ na mũndũ ũheagwo ũtonga, agacoka akaheo indo, agacoka akaheo gĩkeno, agacoka akaimwo hinya wa kũhũthĩra indo icio. Kiugo gĩakwa kĩrũmagĩrĩria ũtonga nĩ ciana. Mahinda marĩa mũndũ arĩ na ciana, ũtonga ũcio ndũthiraga. No rĩrĩ, mwarĩ ũmwe aria oiga, ũyũ akua na iheo, akua na njata yake, ĩyo ĩrarĩ nayo ĩtũmĩte andũ othe marũrũngane. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na hinya wa wĩhia wa rĩtwa umaga mũndũ nĩ tondũ wa mĩgambo ya nario, ĩgatũma mũndũ aimagwo nĩ hinya ũcio, agatũmaga ndarĩ ũndũ ũmwe angĩka mwega. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ihinda rĩakwa niĩ o nawe tũtherithie marĩtwa maitũ nĩgetha matige gũcoka kumagwo nĩ hinya wa mawĩhia, tondũ kwĩna mĩgambo ya nario. Na nĩngwenda gũthoma ibuku, kwĩna mũgambo waririo nĩ Daudi mahinda marĩa arakarĩte, hena ciugo waririe. Thomero ibuku rĩa Samueli wa kerĩ ithatũ mũhari 23 no ndinabatara 26, mahinda marĩa aririe akiuga, niĩ na andũ arĩa thamakagĩra wĩhia ũcio wĩhĩtio kana thakame ĩyo ĩitĩtwo, niĩ ndikorio nĩ ithe witũ. Ndena thomerwo nĩgetha tũgĩre ihinda rĩa kũmenya kũrĩ na maũndũ maratuma thutha, tondũ nĩ Ngai waririe thĩinĩ wa Thama 34 kamũhari mũgwanja, ndĩ Ngai ũkiranagĩrĩria, ndĩ Ngai ũhanagĩra. No rĩrĩ,
Nĩngakinyĩria ciana waganu wa maithe. Hihi nĩ kũrĩ na mawaganu manehio maratũma tumwo nĩ thutha tũgĩage na ihinda gũkorwo njata citũ igĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra o hĩndĩ ĩrĩa ciatũkorwo itegũcangarara. Thomera Samueli, 2 Samuel chapter number 2, chapter number 3, verse 26 gũikũrũka. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Joabu oimire he Daudi rĩ, agĩkĩrekia andũ marũmĩrĩre Abineri, makĩmũhũndũra akinyĩte gĩthima-inĩ gĩa Sira. No rĩrĩ, Daudi ndamenyete ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Abineri acoka Hebironi, Joabu akĩmuoya, akĩmũtwara keheri-inĩ kĩhingo-inĩ nĩguo makarĩrie ho Medundu, nake akĩmũthecera nda hau nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitire ya Asaheli mũrũ wa nyina, nake Abineri agĩgĩkua. Na rĩrĩ, thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, niĩ na andũ arĩa thamakagĩra tũtirĩ na wĩhia o na ũrĩkũ mbere ya Jehova tene na tene ũkoniĩ thakame ya Abineri wa Neri ĩrĩa ĩitĩtwo. Ũndũ ũcio ũrocokerera Joabu na nyũmba ya ithe. Ningĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Joabu gũtikanage mũndũ ũkuura mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa mũthiori, kana mũndũ mũrwaru mangũ, kana mũndũ gũthiĩ etirimĩtie na mũtirima, kana mũndũ ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora, ona kana mũndũ wagĩte irio. Ithe witũ arocokerwo nĩ ngatho. Ndenda kwaria ciugo cia kĩrumi kĩrĩa kiumaga thutha kũrĩndĩra ona kũrĩ rĩtwa. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, Joabu arĩ brigedia wa Daudi, nĩwe waroraga maũndũ mothe ma Daudi mũtũrĩre-inĩ wake na thigari-inĩ ciothe. Nake Abineri wa Neri arĩ nake brigedia wa Saũlũ. No rĩrĩ, brigedia wa Saũlũ nĩ eciririe athiĩ akarĩrie mũndũ gũtwo Daudi amwĩre nĩ ndĩrenda gũcokania Isiraeli othe nĩgetha magũcokerere tondũ nĩ njũĩ we nĩwe ũtuĩtwo mũthamaki. Nake athiĩ harĩ we akĩmwĩra o ũguo wĩcirĩtie arahũka ũthiĩ ũgeke guo. No rĩrĩ, mahinda marĩa athire mũndũ gũtwo Abineri wa Neri arahũka athiĩ, nake mũndũ gũtwo Joabu ndarĩ hakuhĩ arĩ ita-inĩ. No mahinda marĩa acokire akĩrwo nĩ andũ a itũũra, mũndũ gwĩtwo Abineri wa Neri aima gũkũ na ima hena mũthamaki, no nĩ maranĩria, no nĩ amwĩtĩkĩria tu aimagare atuĩke wa gũthiĩ. No rĩrĩ, Joabu nĩ aiguire ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ ndecirĩtie atĩ mũndũ gwĩtwo Daudi no magĩe na ihinda rĩa gũikara gĩikaro na mũndũ gwĩtwo Abineri wa Neri, nĩ tondũ nĩoĩ wega matũrĩte me mbara. Mũndũ gwĩtwo Joabu nĩ aririkanire mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Ahisaeli nĩ agire na ihinda rĩa kũragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Abineri me mbara-inĩ, no ihinda rĩrĩ matirĩ mbara-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Joabu akĩoya ikinya akiuga mũndũ gwĩtwo Abineri ateng'ererwo, no nĩ ateng'ereirwo na agĩkorwo gĩthima-inĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Sira na agĩcokio. Acokio makĩhana ta mathiĩ ndundu, ta andũ megũthiĩ kwaranĩria. Oire rũhiũ rwa njora akĩgĩa na ihinda rĩa kũmũtheca nda na akĩgĩa na ihinda rĩa kũmũraga. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi amenyire hau nĩho ndĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi amenyire oigire niĩ na andũ arĩa thamakagĩra a Isiraeli tũtikorio thakame ya mũndũ gwĩtwo Abineri wa Neri. Mũndũ ũrĩa ũkorio nĩ nyũmba ya ithe wa mũndũ gwĩtwo Joabu, na nyũmba ya Joabu rĩ ĩrotũra yumagwo nĩ ndirũ cia mũthemba ta ũyũ. Nakĩo nĩ kĩrumi kĩmwe kĩretwo mũndũ kura mũrimũ wa mũthiori, mũndũ kũrwara mangũ, mũndũ ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora, mũndũ ũretirimia na mũtirima nĩyo arthritis. Toguo wike na gũtikanage mũndũ ũkũragwo nĩ ng'aragu. Ĩta imagine ng'aragu ĩgĩtuĩka ya kũraga mũndũ. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩ mĩgambo yarĩirio marĩtwa maitũ mahinda marĩa hihi gwatũragwo, no nĩ maimagwo thutha nĩ marĩtwa macio. No rĩrĩ, hinya ũcio tondũ nĩ tumaga thutha nĩ atĩa tũngĩka? No tũrutire igongona ta rĩrĩa rĩrutirwo mũndũ gwĩtwo Jebezu, akiuga hĩ Ngai yokorwo wetĩkĩra kũndathima ũcoke ũndirikane na ũige guoko gwaku igũrũ rĩakwa nĩgetha ndikananyitwo nĩ kĩeha. No igue ihoya rĩu ahoire agĩtuĩka wa kũrĩigua. Ona nĩ ngĩhoya ũmũthĩ ona andũ a itũũra rĩrĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ njiarwa citũ nĩ irĩ thutha,
nĩ mahinya ma wĩhia ma tũciari mĩgambo ya ririo na thutha witũ matũmaga hĩndĩ ciothe okorwo nĩ rĩtwa rĩaku kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ mwana ũyũ areka o ta ũrĩa guka we ekaga okorwo nĩ gũtugana aratugana ta ũrĩa guka we atuganaga ĩni tondũ roho ũcio umĩte watonya thĩinĩ wake wambagia kũmũrutĩra wĩra o ũrĩa guka we ekaga kana tata we ekaga ndenda kuga atĩrĩrĩ kwĩna mahinya ma mawĩhia matumaga thutha na tũtangĩruta igongona rĩa gwĩkũra thĩinĩ wamo nĩ tũgũtũra na thĩna tondũ tũrĩcemanagia ciana citũ ciagĩa na cioneki o hĩndĩ wona ta kĩngĩthiĩ gũcangarara mwana ũyũ agakinyĩrwo nĩ hinya wa wĩhia ũrĩa agatuĩka wa kwĩhera ũhoro ũcio ũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ndenda kuga atĩrĩrĩ Ngai arotũkamũtũteithia ihinda rĩrĩ tũgĩe nĩ ndĩrakũmenya hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ tũgĩka rĩu nĩ kũkaĩra Ngai wa igũrũ tũkũtweherera mĩgambo na irumi iria cianagĩra ndĩrakũrumanwo nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Daudi aririe akiuga nyũmba ya Joabu ndĩkanage mũndũ ũkũgĩa na ndĩrakura mũrimũ wa mũthiori nĩ tondũ kĩ nĩ aita thakame hĩndĩ gũtarĩ mbaa eka maũndũ mekĩnyume na ũrĩa ngoro yake gwĩciragia na rĩrĩ nĩ tondũ nĩ warĩ na ũnene na nĩ warĩ na ũthamaki akĩgĩa nĩ ndĩrakuga inyuothe rutai matonyo mwĩkĩre nguo cia makũnia mũrĩrĩre Abineri wa Neri tondũ ararĩ mũtongoria. Mwathani arogocwo, Mwathani arokumio. Ndenda kuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ kũgĩte na ihinda rĩa hinya wa wĩhia ũratuma thutha hinya wa marĩtwa maitũ magĩrĩ nĩ ndĩrĩa kũrumwo toguo mũndũ gwĩtwo Abineri Joabu arumirwo nĩ Daudi atũraga aimagwo thutha nĩ hinya ũcio. Ũrona kwĩna kĩũndũ kĩragũkora we ũgeka maũndũ kinya ũkarigagwo nĩkĩ gĩatũma wĩke ũũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ hinya wa wĩhia kana kĩrumi kĩrĩa kĩratuma thutha tũragĩrĩrio na hĩndĩ ya gwĩkũra. Jesu agĩkora mũndũ watũraga karia-inĩ ka Bethisaida atũrĩte mĩaka mĩingĩ arĩ mũrwaru no rĩrĩ amũririe nĩ ũkwenda kũhonio endaga aimbũre na kanua gake akĩambia kũheana ũhoro na akĩambia kũgĩa nĩ ndĩrakuga niĩ ndũrĩ karia-inĩ gaka no kiugo kĩrĩa kĩendagwo thĩinĩ wake nĩ oimbũre na kanua gake. Ona ithuĩ tũrabatara tumbũre tũnua twitũ mahinya na mohoti marĩa marekereirio hihi nĩ arĩa marĩ mbere itũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmoinanga mbere ya ithe witũ. Ndirakĩhoya atĩrĩrĩ Ngai arotũteithia nĩgetha twagĩrĩre ndirakũmenya hinya wa wĩhia wa irumi iria citumaga thutha ciatũma maũndũ maitũ matuĩke ma gũthiragĩrĩra o hinda rĩrĩa ngoro citũ irenda gwĩka maũndũ marĩa mega. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arokumio. Amen. Ona korwo hihi nĩ kũrario ndenda kuga atĩrĩrĩ Ngai arogũteithia na ndeithie ngĩe na ihinda rĩa kũmenya nĩ hinya wa wĩhia ũrĩkũ ũcio ũnyumaga thutha. Nĩ hinya wa wĩhia ũrĩkũ ũcio ũtũmaga ngoro yakwa yũrwo nĩ hinya. Mwathani arokumio. Amen. Nĩ ngwaria kiugo gĩkĩ na nĩ kĩritũ mũno tondũ hĩndĩ ndĩrathomaga theology ndĩrakanĩtio nĩ mwarimũ no ndenda kuga ũũ hĩndĩ ndamenyire niĩ kũrĩ hinya wa wĩhia ũnyumaga na njĩra ya rĩtwa na njĩra ya ciari ndĩraruta igongona rĩa gwĩkũra nĩgetha njehererwo nĩ hinya ũcio. Nĩkĩ tondũ ndĩ ũmwe tũimagarĩte ngathiĩ itũra rĩa Enosubukia na ngagũra mũgũnda na ngatuĩka mũtũũri wakuo no kuma kuo ndoimire na ũhoro wa kwĩrwo nĩ forest na tume kuo na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Nĩkĩ ndathima ndatuĩria ta ũrĩa Daudi atuĩririe nĩkĩ gĩtũmĩte Isiraeli gũkorwo kwĩna riũa mĩaka ĩtatũ ũgai waku Jehova ũgakorwo wagĩte ũteithio. Atarĩirio akĩrwo nĩ Saũlũ nĩ ũndũ wa kũraga Abigaili na niĩ ngĩtuĩria ngĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya nĩ tumagwo nĩ hinya wa wĩhia wa aciari aitũ kũnyarara aciari ao ng'ũndũ ciao matiamathikire mathikirwo nĩ thirikari. Ngĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya kwĩna hinya wa wĩhia ũtumaga thutha. Nĩkĩ nĩ tondũ baba ngoro yake Daudi ndiarĩ maheni atũrĩte athiana mĩthiĩre ya gũkenia koguo rĩu atũrĩte athiana mĩthiĩre ya gũkenia koguo rĩu wũira ũrarutwo nĩ andũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mwanake ũyũ ciĩko iria aneka igatũma aruta wũira nĩ andũ aingĩ na no kĩo gĩtũmĩte moke. Ndenda kuga
gatuma aruta kuira ni andu aingi na no kigutumite moke ndenda kuga atiriri cia njega ira tugwika ni gutuma Ngai witu atuika wa guturirikana tona twamuhota Jabezu atuika wa gutuika maundu Ngai twamurathime ona mwike maundu mega ndingia mwitikirie kucaria na gutwiria nikege kumaga thutha nigetha utegio ngona ria gwikura thiini wa wihia-ini ucio ikwenda gwitikiria nigetha njoke mwena ucio ungi kuri ene Duati metikire guka mbere itu nigetha tugie ni ihinda ria kuhoya nao tugie ndira kumariko ndure wothe bara uramukenagia nioka kumwira nie baba ni my brother nioka kumwira nie baba ni my brother to turaiguithanitie nawe muno ni ndirakwira ũũ uruke horo eko kwenda kuga ati aciari acio korwo metikire guka na brothers yake aciari acio korwo metikire guka na brothers yake tuhoe mbere ithe witu atuko wa kumaririkana niguo wega nigetha twitikirie undu ucio ngurathi na mbere utuike wa guthie nigetha hau hange mbere itu tutuike wa kuruta wira ucio ungi utuike wa kurikirira itekonogia meciria manyu ni ndiramenya o wega kwina ciugo tukwaririo ni atongoria itu magitwiraga tumiririe hena ciugo njiguaga ikiario ni Rigathi ndi TV-ini ndimucuthiriirie oigaga ũũ kiraio o ũguo nĩ tondũ Ngai witũ no arĩ kaũndũ kiraio oro ũguo njũĩ wega ciugo icio ciaragio kiraio oro ũguo atwaragĩria agĩtwĩra tũkire ũguo twĩre Ngai we wonaga we wĩiguaga ririkana na wĩke maũndũ mega njĩra ĩyo twageririo ya kũhenio mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai witũ no akeyonania na no akarũgama nĩ tondũ njũĩ kĩhuhu kĩmera tũtigũcoka na thutha tũgũthiĩ na mbere akĩmatwara bũrũri wa Misiri kũu makiuma gagĩkorwo marathimĩkĩte gwenda kuga atĩrĩ akĩnyitwo nĩ kĩhuhũkanio gĩatũmire ngoro yake yage kũrwo nĩ hinya ona ndũkorwo nĩ hinya ithe witũ arĩ hamwe nawe ndĩreta families karibuni hapa we mwega ndĩreta tũke haho we hello we mwega haho we mwega Jesu hatirĩ family we mwega we mwega we mwega na nĩingĩhoya tu kwa tungatĩri amba mũke tu tũrũgame na andũ aya nigetha ciugo iria ciario nĩ mũtungatĩri cigie na ihinda rĩa kwĩrwo Ngai eke ũndũ wa gũtũma eherie gĩkuũ itũra rĩrĩ eherie gĩkuũ kũrĩ Gen Z nigetha Ngai witũ cioneki ciao ituĩke cia gũkũra we mwega Jesu we mwega we mwega we mwega karibuni namuomba tu nisalimianga mimi we mwega Jesu nĩ tondũ wa andũ aya we mwega we mwega Jesu we mwega we mwega Rekei tũhoe baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũragũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku ona ũnene waku Jehova ugaga gũtirĩ ũndũ ũkumaga igoti na maũndũ mothe makĩhanĩka mũhuro wa riũa tongoragia ndakũhoya nĩ tondũ wa family ĩno ya Erastus tongoria ciana ici itigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba na oto ndungata yaku yahunjia marĩtwa maitũ maũndũ maitũ kana maũndũ ma family ĩya korwo makĩ-affect na njĩra ĩmwe kana kerĩ kũma roho wa gĩkuũ kĩa andũ anyinyi thĩinĩ wa rĩtwa kũma roho ũcio thĩinĩ wa family twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twaria ũnene wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya kuma mũthenya ũyũ nyũmba ndĩgũkuo rĩngĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mũnini twarĩria Jehova na twarĩria itũra atĩ ngara itũra rĩrĩ othe Jehova twarega ikuũ cia andũ anini twarega
nini thĩinĩ wa Mount Kenya. Twega ikuũ cia andũ anini thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Twahoya wega waku na ũhoti wa Ngai ũtuĩke wa kuonekana Mwathani mwega. We nĩwe ugaga atĩrĩrĩ na maandĩko maku atĩ we ũkenaga ũgĩka wega ona ũgĩka ũru. Angĩkorwo nĩ mahĩtia ma ciari kana ma family ona kana ma nyũmba awa mehererie mehia mau Ngai. Na nĩgetha ciana itigakinyĩrwo nĩ ũru ona kana ikinyĩrwo nĩ marakara maku ona kana kĩrumi gĩaku Ngai. Rũciaro rwa gatatũ ona rwa kana Ngai. Ndahoya atĩrĩrĩ Jehova ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega. Bũrũri witũ ũririkane Mwathani. Nĩ tũrenda kuona wega waku Ngai. Atĩ ithuothe tũkiuma handũ haha tũrauma na wega waku Ngai. Tũrauma na ũhoti waku Jehova. Bamĩrĩ tũkũmĩtiga moko-inĩ maku Ngai. Wega waku na ũhoti waku nĩ ũkuonekana. Arĩa megũthiĩ na ngari Jehova ũkũmatongoria. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na ũndũ wothe ũkũhanĩka haha Ngai. Reke ũrehe ũgoci rĩtwa-inĩ rĩaku. O ũtatũ-inĩ waku Ngai na roho na Jesu arĩa mũhonokia witũ. Amen. Ngai witũ amũrathime ona mwĩke maũndũ mega. Arotũra mũtirĩrĩire na mũtiragire gĩthithi gĩake na mũkinyagire wega wake. Ngai amũrathime. Yes. Sorry, Archbishop. Maũndũ matiganĩte kwaria thutha wa kũhunjia no njokie ngatho nĩ kuona ũrĩa tũnyitanĩte na kanitha wa mathiko tondũ ũguo nĩguo maandĩko marauga atĩ tũkorwo twĩharĩirie tondũ hĩndĩ ĩmwe karumbeta either nĩ gakarĩra kana gũke ũndũ ta ũyũ na woka we ũkorwe wĩharĩirie gũtĩ kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ kĩrĩa gĩkoragwo kuo no kũhurũka weterere karumbeta ke ndũmĩrĩri ĩrĩa twahunjĩrio ĩkũhingũrĩre wĩnyitithanie na Jesu Kristo tondũ hau nĩho hena mũtũrĩre wa tene na tene. Reke gwaku gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ume wĩna tigiti atĩ kũngĩgakorwo nĩ gũgakorwo ũndũ mũgwĩkĩka ithuothe ũguo tũhana toguo twahunjĩrio nĩ tũgakorwo karumbeta na kũngĩgĩkorwo nĩ gũgũkorwo atĩ nĩ gũgũkinyanĩra Mwathani oka ta mũthenya wa ũmũthĩ ithuothe nĩ tũkagaya muoyo wa tene na tene tondũ ndungata nĩ yaruta ndũmĩrĩri na ndarũgama na kiugo kĩrĩa Mwathani arauga thĩinĩ wa Thaburi 104 mũbari wa 4 atĩ malaika make amatuaga roho ndungata ciake agaciĩtua mwaki ũcio ũrotuĩka wa gũteithia matũũra manyu na nĩ ndatangatha mũndũ wĩ gũkũ Jesu athane gwake na mawĩra make. Thank you my bishop. Amen. Hũrĩrai bishop rũhĩ rwega. Pastor Mongai nĩ akinyire nĩ okire kanitha nĩ twarĩkia MC ũcio ũngĩ nĩgetha ahote kũgaya nĩ inyuĩ mũramenya ũrĩa mũgwĩbangĩte twatigia o thabarĩ ĩmwe tu ta kanitha no kũringana na protocol atongoria atwarĩrie hũrĩrai rũhĩ onaniĩ. Thank you. Thank you muno mwena wa kĩgongona nĩ tũtwarithie family ya Erastus mwene Limuru deputy president ũrĩa wa nĩ andũ a Kenya mũmbunge wa Limuru Engineer Kĩrago senator arĩa mokĩte matongoretio nĩ senator witũ wa Kiambu Karungo wa Thang'wa waheshimiwa wajumbe former Limuru MP mheshimiwa Mwathi MCAs matongoretio nĩ MCA wa itũra rĩrĩ twendete mheshimiwa mkuu na MCA arĩa angĩ ndaheo wĩra mũhũthũ mũno na ningĩ ti wĩra mũhũthũ nĩ wĩra mũritũ njĩtagwo Karanja wa Mũcai kana rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Shujaa ndĩ chairman wa gĩkundi gĩtagwo kĩa ũteti wa Limuru kĩrĩa gĩkoragwo na ateti maimĩte mĩrengo yothe ya siasa na ũngĩkorwo ũgĩtongoria andũ a mĩrengo yothe ya siasa ũkoragwo na wĩra mũritũ mũno na ningĩ mũhũthũ tondũ wagĩrĩire kũ balance andũ othe
na njĩra nguhĩ tũtanathiĩ na mbere nĩ ngũria kana area chief kana assistant chief mwena wa administration kana he wĩkuo nigetha oke anyite andũ othe ũgeni. Area chief. Thank you, MC. Family ya Erastus kanitha tutongoretio ni bishop uria watuhunjiria, atongoria aitu aria athure tutongoretio ni mheshimiwa witu engineer John Kiragwa Chege, MCA Bibilioni mukuu na atongoria aikiro mwanya mwanya aria mokite muthenya wa umuthi, aikari a itura riri ritu ria Bibilioni na aria maumite nja wa Bibilioni. Reke njoe mweke undu mugeithie muriega. Bwana asifiwe. Njitagwo Njuguna wa Kimani, munini wa cibo thiini wa itura riri turi ritagwo Gitogothi riumite na guku rigaikuruka kuria Kianda. Ndugamirire wabici ya chief guku Bibilioni. Njokie ngatho na ndimunyite ugeni thiini wa igongona riri ria Erastus, na njokeria andu othe ngatho ni uguo maranyitanire kuma undu riria wahanikire kinya hau tukinyite muthenya wa umuthi. Njokie ngatho ni atongoria othe guka na maigue me haria mari ni manyititwo ugeni thiini wa itura riri ria Bibilioni ni wabici ria nini muno ya president thiini wa matura maitu. Koguo muigue ni ndimunyitite ugeni ta wabici, ni ndamunyita ugeni mugithi na mbere na maundu maria mari kuo. Undu uria ingienda kwira mbeu njithi especially anake a itura riri ritu ni turaregister anake ni undu wa Limuru Vocational Training Center itu haria Kamandura, na thiini wa Bibilioni twina makiria ma anake 280 aria maregistrite, na muthenya wa ira ndronie ni matumirwo message tondu ni turi na kothi iria thirikari ira sponsor ciana citu igaturihira gicunji kiria kinene kia mbeca, na nigetha ciana citu igie na kothi mwanya mwanya. We wina mwana we muciari we muikari wa guku na mwana waku ena message yo muthenya wa Monday thaa 4 agoka wabici-ini haria Garariga matuka-ini agoka ho. Angikorwo ndaregistrite ni tukumuria na gitio ciana ciothe aria marekirie cukuru kuma mwaka wa 2000 kinya 2023 ona aria marekire kigeranio ni wega moke nigetha tumonererie maundu maria mangibundithio na nigetha ugi uria megwikirwo umahotithie kwiyethera uboco wao na kuu nja. Koguo inyue ikaria guku aria me guku itikirai na gitio ciana citu tuciringiririe especially anake na iretu na andu acio othe ndagweta. Angikorwo wina mwito wa kwiruta kothi ciekuo na ni nyingi kuri anake aria mathomeire na iretu thiini wa thukuru witu wa Kiambu National Polytechnic nio turetaga KIST tene. Ni kuri na vacancies kana wira utangathitwo kuo, ni wega macerere thukuru na marore ni wira uriku wi kuu, na nigetha kothi icio mathomeire mahote gucirutithia wira. Macio ni mo ngwenda kwaria thiini wa giikaro giki ngirutaga ndumiriru yakwa ya macakaya kuri family na arata aria othe tukite tunyitanire muthenya wa umuthi. Shujaa to twathomaga nawe, karibu. Asante sana. Thegi muno mundu ukoragwo na nganja ndiathiete secondary school riu ndi amenya ni ndakinyite twathomaga na area assistant chief na ni ndakena muno ni gukuona after 22 years. Ni mwana ndi muthuri mukuru. Undu ucio ngi ni ngwenda ku acknowledge gikundi kiria gitumite ngorwo ndi na ngoga ya gukorwo ngiaria haha kia uteti wa Limuru. Niwe rari komiti ya guteithiriria komiti iria irari guku mucie. Ni komiti iria ikoragwo na
andu othe a uteti a ihonge ciothe a mirengo yothe hingo ria twagia na bata wa muthemba uyu tuthengagia tofauti citu cia gisiasa nigetha tuhote kuruta wira ta uyu na njuge ni mutino munene tondu Erastus Mwene Limuru niwe memba witu wa mbere gututiga arari among the youngest na arari among wa mbere gututiga na tondu hingo ria muteti ahuruka ateti magikoragwo meho ni wega to acknowledge ati karari kana gaitu ga kiuteti na tuge ni ihua kana niyo njate ria ironekaga igicaina muciini wao nituraigua ruo runene muno na nikio turaigire tunyitane twi ithuothe nigetha tumuhe a befitting send off na njira iyo kwena ateti aingi muno na ndingihota kumuhe inyuothe mwarie na ni njui ndaima haha no ndirihurwa ati ni nyumanire no mwitikire mundu wothe warugamire kana warugamite giti kia MCA na ithikire kuona giti hingo yo kana kura stiganire arugame na ti wa kuma bibilioni utari wa kuma bibilioni rugamai ndirona Oliver kuma Limuru Central geithia nduguo Mheshimiwa Kawanjiru niwe mutongoria wa ayuthi a Jubilee geithia andu uguo aria marugamite na ni aguku bibilioni giti kia MCA rugamai Mheshimiwa Paul Kahenya thengiu muno Mheshimiwa Musa murata wakwa hario nawe feel appreciated asanteni sana thini wa category yo hena aria marenda ni ngwenda ku recognize in a special way kijana we yumiritie uraitha giti kia bibilioni ni uratuthondekeire barabara ya kuingira haria mucii ona atonete giti ni ngwiritwo appreciate uguo Titus rugama ugeithia andu uguo tafadhali mundekere ni ngwendete mwarie inyuothe no uri iguru rirenda gwathana twahota gukorerwo ni mbura mutongoria witu ataheanite kiugo ni mwaherutha nginyi hau thengiu muno mwena ucio ungi kwina atongoria aria marugamite giti kia bunge mwena wa Limuru former MP ndukarugame nduri hau aria marugamire matire mateithika weika githiri ukogeithanie acio ni aria marugamite ti aria marenda githire kwa heshima sababu ulikuwa umesimama na ni wewe peke yako huko uwakilishe hawa na wale wengine wenye wanatarajia nitawatambua pia. Asante mwathani agocwo bwana asifiwe hamaretwa makwa njitagwo Robert Githire kana wakiri thengiu muno ni gukorwo ndaheo kamweke gaka kuri family ndimuhe pole ciakwa Mheshimiwa Deputy President mwanake uyu twari nake ria muico hindi atwari Kiambu public participation for your impeachment na mundu uyu angiiguire kuhura andu aya giothe angiamahurire mateke also to recognize gwa kirago na nie kaundu gakwa ngwenda kuga kaundu kanini muno family no ina thina maita meri na ngwaria ta wakiri ina thina wa mbere wa mwanake uyu wathikwo na ni tuwi uria guthire ndikwenda gucokera ithe itigwa andu aitu no ithe ona mwana uria wi thero ithe to wao ithe ito wao kiundu woguo ni he undu ngwenda kuga mwana muciare ndateagwo ona angikorwo ekite ati kiundu woguo family maundu maya mahora nie ni nguka twaraniri na inyue tondu mwana ona ucio wi thiini no wanyu nigetha tumenye uria nake maundu macio meguthie na mbere nie ndire na maundu maingi ndarugamite nominations ya UDA your excellency ni twaragia muno back then engineer Kiragwa akijinda namba emwe akiona wira Mheshimiwa Maina wa Limuru agioka namba igiri agiikio handu nie githire ngiriganira gitigwo guku uguo no kuhoria thitima na kugwatia ni muraririkana kuria Facebook no ndire okuo na kahinda kau gangi gakinya ri toto gukiaria riu nguka ndibangite thengio muno na Ngai amurathime thengiu muno wakiri Githire ndirenda
andu a Ngai mundeithie haha andu aya othe to ni inyuĩ mũsapotaga na nĩ mũmendete othe na ndingĩhota kũhe othe arĩa ndaiga nĩ ngũtambũra mwĩtĩkĩrie ndĩmatambũre tondũ twĩna ageni aingĩ mũno na ithuĩ tũgũtigwo nĩ muru nĩ tũrĩaragia gũkũ ĩtigwo andũ aitũ kwĩna aheshimiwa arĩa maratanya kwenda gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Limuru nĩ ndĩrona Kamau wa Bio harĩa akĩaria na thimũ geithia andũ ũguo thengio mũno nĩ kijana mũnini wa Gen Z. Twina Jeff Thiro niwe umĩrĩte thutha-inĩ na tũrarĩ nake masawa-inĩ. Simama Jeff, salimia watu. Geithia andũ ũguo thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Wa Connection, thengio wa Connection ũmũthĩ ndũngwaria no nĩ ndagũtambũra na gĩtĩo kĩnene mũno. Asante sana, Ngai akũrathime. Kuma matũra marĩa matũkuhĩrĩirie MCA wa Juja thengio muno mtarajiwa ni gũtũcerera na ũgakũmanĩria na ithuĩ tunakutambua sana, karibu sana. Haya, twina itura ritũ rĩa haha Lari protocol ĩgĩthi hau hangĩ hatarĩ ha gũkorwo nĩ ĩgũkinya hau. Mheshimiwa Karisho nyambe ngũ recognize thengio rũgama mheshimiwa mwathi oka nĩ gũtwarithia hau hangĩ. Tuko na Mheshimiwa Karisho, asante. Kiruga Kariuki Kiruga nĩ ngũkuonete thengio kuma Kiambu. Survey Kĩgathĩ ucio niwe wanyitirwo hingo ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya yuthi nĩ kũnyita na yuthi na ndarĩ kuo. Thengio mũno Kĩgathĩ, no tũrakũhoera uma igoti-inĩ ũmũthĩ. Mwĩna mũtetezi Kuru wa Werũ eko Kuru mũtetezi Kuru ona akĩima igoti-inĩ nĩ njamba ya gũkũ nĩo manyitirwo hingo ya mĩrũrũngano ya Gen Z makiuga gũtikarĩhio magoti. Kuma hau Kuria wa Kikuyu eragwo atĩ mũguĩ nĩ ũrũrũ ti ũkuhĩ ũcio ũtarĩ nyama no ũrenda kũhũrana na ũrĩa wana kũrĩa Gĩkũyũ tũtegũtinda tũkĩaria ũhoro wake. Kumanagia na hau nĩgetha neane gĩkero tũraigire atĩ ithuothe tũroka gũtĩĩa Erastus ti gũthaka siasa onokorwo ararĩ mũteti. Mũndũ wothe ũgũka kũheo kamweke akirĩrĩrio arie tondũ reke ndĩmwĩre kaũndũ andũ a Ngai no twĩke maũndũ maingĩ gũkũ no itua rĩa mũico rĩna andũ arĩkũ. Mũnene witũ wa bũrũri mũnini wa bũrũri wa andũ atwĩraga tũkire ki na nĩma nĩ tũrakira ki na twakira ĩto tũgeka ũrĩa tũgeka nĩgetha njĩte Mheshimiwa mkuu nĩgetha nake atwĩtĩre Mheshimiwa Mwathi atwarithie protocol hau hangĩ nake Mheshimiwa Mwathi anengere Karũngo wa Thang'wa Senator nĩ ũndũ wa arĩa mathurĩtwo kitaifa. Tuge ũũ, number 1 nĩ tũgũkira ki o ũrĩa watwĩrire mũnini wa mũnene wa bũrũri na nĩ tũĩ nĩ tũkaria na tũkaria na kĩrĩa tũkuĩte. Matũkũya maitũ me mũhuko na matũkũya maitũ tũgoka kũrestore dignity ya Mũgĩkũyũ nĩgetha kũmenyeke ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ. Wa kerĩ tũroka kuga tũtikana curia kagoti gaitũ kwene tondũ nĩ tũramenyire twathiruga na kagoti ga kũhoya tũkaũrĩrwo kwene twĩrwo nĩ niĩ ngũkũhete tũrĩthiaga na gaitũ tũtegũtunywo nĩguo gatigwo andũ aitũ. Ũndũ ũcio tũtikũhota kũwĩkĩra gũkũ, ũndũ ũcio tũkaimĩra tene nĩgetha tũcokie dignity ĩyo ya Mũgĩkũyũ nĩgetha Mũgĩkũyũ atĩke na aheo gĩtĩo na o ũguo ũratwĩrire tũkire ki nĩ ũgũka ũtuonie mwerekera na gakari karĩa tũgũthiĩ nako. Wĩna makanga, wĩna matereba tondũ ĩyo nĩ sako nene na wĩna kamagĩra. Horera, we ũhorere, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũkaria. Niĩ ndinaria ũteti, ndaria handũ-inĩ ha andũ othe arĩa me ũteti. Na mũico nĩ ngwenda kũrecognize Wanjirũ wa Ndung'u wa Njenga nĩ okĩte gũcerera mũciĩ ũcio. Maina wa Limuru arutaga wĩra na thirikari ĩno tũraimire. Mũcendo onake arutaga wĩra na thirikari ĩyo na nĩ matũteithĩrĩirie mũno ta gĩkundi gitũ gĩa ũteti wa Limuru nĩkĩo tugire twĩ very impartial. Na acio nĩo ndĩraririkana angĩkorwo nĩ ndakũriganĩrwo na he itemi ũnyitĩte na Stephen Maina wa Njenga arũgamĩte MCA gũkũ nĩwe ũkoretwo agĩtũigĩra mbeca ta kamĩtĩ ya Limuru.
ona umaige nĩ twakinyia ngatho icio o twetereire gwĩka ũrĩa tũgeka nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũrĩrĩ. Mheshimiwa mkuu, ũka nĩgetha ũrecognize MCA arĩa athure, ucoke ũtwĩtĩre mheshimiwa. Okay. Humana agereria irũgendo-inĩ endanaga imũrĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Humana agereria irũgendo-inĩ endanaga imũrĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ngai nĩ mwega. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ mkuu. Mwĩre Mungu wa mkuu ni mkuu. Nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo mkuu, na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai na kwenda kwa aikari a Bibilioni makandua MCA wao ndĩ mwanake mũnini ndĩmatungatagĩre. Mũrata wakwa His Excellency former Deputy President Gabe wa Gachagua, ngwenda gũkaribisha gũkũ gwitũ Bibilioni, ngwĩre feel at home na wĩigue wĩiganĩire wĩ harĩa ũrĩ. Senator witũ Karũngũ wa Thang'wa, karibu sana Bibilioni, uko karibu. Area MP witũ Mheshimiwa Engineer Kirago wa Chege, karibu hapa Bibilioni. Former MP Mheshimiwa Mwathi, karibu sana Bibilioni, feel at home. Aheshimiwa asiagi MPs arĩa mathurĩtwo mũigue mwĩ karibu, na arĩa matathurĩtwo kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ karibuni sana. Ngwenda kuoya kanya ka ndagĩka igĩrĩ andũ aitũ nĩguo tũkahurũkie njamba ĩno. Wa mbere nyambe heane my sincere condolence kwĩ baba na maitũ wa Erastus, nĩ aciari akwa na nĩ andũ marũgamĩte naniĩ ndĩmere kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Noguo athiĩte maandĩko ma Ngai maugaga gũkena nĩ arĩa makua me thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho akauga ĩ nĩguo makahurũke mawĩra mao maritũ. Erastus ti kũrorĩte, nĩ kũhurũka ahurũkĩte na ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Na ithenya rĩu mwana witũ athenga ũrĩa ũngĩhota kũrĩihũria no mũndũ ũmwe tu, etagwo Jesu Kristo, kana nĩwe Ngai witũ. Ũcio nĩ ũhoro wa andũ aitũ. Ndĩmwĩre andũ aitũ ritũ rĩa Bibilioni gũkũ gwitũ His Excellency twendete thayũ, tuhunjagia thayũ, tukarĩa thayũ na tugatũrio nĩ thayũ. Kana itiguo andũ aitũ? Koguo gũkũ gwitũ ndũngĩona mũngiugĩrĩria mũtongoria tondũ ithuĩ tũrĩ a thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nyende kuga tondũ wega ngĩarie, Deputy President, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ nĩ ũkũingatwo, nĩ ũkũririkana ndĩ ũmwe wa MCA arĩa mokire thĩinĩ wa ofici yaku na tũkĩaria tũkiuga wega ũrĩhagwo na kĩ andũ aitũ, wega na ngorĩhagwo na ũru. Na mũthuri ũyũ nĩ okire hĩndĩ ya campaign harĩa haitũ ha Rubathi, Senator no ũririkane, na akĩrũgama naniĩ mũno tondũ nĩ mwĩ mwandutire nduthi-inĩ, akiuga rũgamai na njamba ĩno ya nduthi tondũ hĩndĩ ĩyo twahunjagia bottom up. Nĩ ekire wega kana ndekire wega? Nĩ wega ndũgame na mũthuri ũyũ, ndũgame na Gachagua. Rwĩmbo rũrĩa ndoga naguo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Andũ aitũ a Kĩrĩma mwĩkuo, Mũgĩkũyũ ekuo, andũ aitũ reke ndĩmwĩre, andũ arĩa mũrona magĩtũgayania nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa wĩyendi wao, tũtikamarũmĩrĩre andũ aitũ. Ithuĩ tũrauga tũtikwendia rũrĩrĩ mbeca, ti mbeca twĩna nyingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩtengerera mbeca mũno thĩinĩ wa andũ arĩa othe athurĩtwo, ngwĩciria no niĩ tondũ nĩ mwĩ ndĩrathiaga na nduthi. Mũndũ ta Mheshimiwa Kirago arĩ kuo rĩngĩ, kana ti ũhoro wa ma? Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩtengerera mbeca aheo 100,000, ngwĩciria Rigiji niĩ nĩ ningĩ atengereire mbeca icio. Twetĩtwo gwa Kindiki tũnengerwo mbeca, no niĩ ngiuga icio twĩna njumbe aitũ MCAs a Kiambu harĩa marĩ, Ngai amacokerie ngatho, Ngai amarathime. Tũkiuga tũtigũthiĩ kwendia rũrĩrĩ rwitũ mbeca, tũkĩrĩrwo mbia andũ aitũ, no tũkiuga tũtikwendia mũthuri ũyũ. Na wĩira wa Ngai tondũ Ngai nĩonaga, wĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩegũkũhotanĩra. Na ithuĩ twĩ thutha waku rũcinĩ tũramera atĩrĩrĩ, mekũnyua Rigiji ta ndawa. Ndawa nyuagwo maita matatũ andũ aitũ. Manyue Rigiji rũcinĩ, manyue Rigiji thaa 7 na hwainĩ magĩkoma, mahe njamba ĩno gĩtĩo. Koguo ithuĩ twĩ thutha waku, kure kana kware, andũ acio ũraigua mahĩtagwo manyitithagio kũrĩa arata yakwa ndĩrona. Ndarĩ ũmwe wao wa gũtengerio nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũthuri ũyũ, na nditigĩte mũtasimama na huyu, na niĩ ndũgamaga na mane mwĩndĩ wa Idi. Na ithuĩ andũ a Idi tũtigũithagia wĩiro,
na tutigua guoya hanaga thoni wa mucomba ati ithuĩ tutikwendia kĩ rũrĩrĩ na tutikwendia guo ona tutigũraga ona tutiĩ kũrĩa wendagio koguo mũigo mwĩ karibu Ngarariga na tuko nyuma yako na ti mbeca mũthuri ũyũ ena nyingĩ twetagĩrwo mbeca nyingĩ but we decided ona nyumĩte nduthi-inĩ andũ aitũ gĩtĩo kĩrĩa mwanjĩkire gĩa kũhe kura mandingĩmwendia mandioire na nĩ njũĩ arũgama ũguo nĩ ekuga we were called to take money na maũndũ manene na tũkĩenderio guoya no tũkiuga tũkũrũgama na ma na kĩhoto andũ aitũ tũrũgame na mũthuri no warũgamire akiuga Adani ti njega kana itioro ama nani alisimama akasema Adani ni mbaya akasema hatutaki ada na watu wa Amerika wakasema Adani ni mbaya akasema tusiuze airport si ndio nimũkũrũgama na mũthuri ũyũ mutasimama na Rigiji mutamuombea Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega gĩthigo ikara thĩ twĩna mheshimiwa mũthuri wa kũrĩa Rari augaga wathe ti kwĩremwo etagwo Bwana Kinyanjui na athurĩtwo na rũri rwa independent eraga andũ marĩe karati hello turauga na ciohorio no tũkwa no gũkũ na roho wa Martin wa Janet kana wĩ kuo bas mũthuri ũyũ eraga andũ marĩe karati mone mbere asante karibu family kanitha your excellency deputy president marata wakwa Rigiji all protocols observed ndamugeithia na ngeithi cio andũ wa mwathani mũrĩega rĩngĩ njuge wakwa wa mbere nĩ kũrehera mbirambi ciakwa handũ-inĩ ha andũ a Rari Kĩrenga nĩ mwĩ tũriganĩirie haha na wa mũhaka-inĩ nĩ ekaga atĩa na nĩ mwĩ nĩ nyamũ nyendeirie mũirĩtu mũtumia ũrĩa ũndugagĩra ũrĩa wathuririe ũguo hana akiuga nĩ niĩ kwenda andũ a Bibilioni mũrĩ a bata mũno njuge wa mbere nĩ rambirambi ciakwa ngũrehe na njuge family mũgĩe na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria na twĩ hamwe mũno mahoya na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi njoke ndĩmũgeithie nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Rari Kĩrenga Bwana Rigiji kana honorable Rigathĩ wa Gachagua ngwĩre thĩinĩ wa Rari wĩ karibu andũ a Rari ona rĩrĩa ndĩrathi maomboreci maranjũria matiraririkana ithuĩ ma MCA twaingire Wĩinũke maranjũria nĩkĩ mwaingatire mheshimiwa witũ Rigiji atumia akũrũ ngakĩmera ti ithuĩ ona ithuĩ twĩ thutha waku ngwĩre kĩndũ kĩmwe Rigiji niĩ ngĩetha gĩtĩ ndiarĩ na kĩndũ ndarĩ nakĩo ndathiaga magũrũ na andũ a kũrĩa gwitũ Rari magĩtĩkĩra gũthura gũthũkie mũno ndaiguaga woka Nyambarĩ ngamenya rĩu haha UDA yoka andũ a independent nĩ mathira ngora ngathi kũrĩa Kabunge no ndĩ na karati gakwa Ngai nĩ ahotani oro nawe Ngai nĩ agũkũhotanĩra hau mbere ũrathiĩ ndĩna gĩkeno tondũ hĩndĩ ĩyo ndikarũgama independent na twĩ hamwe nawe mũno njuge Ngai wa mwega mũrathime andũ a Bibilioni ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthura mheshimiwa mkuu tondũ twakinya kũrĩa bunge harĩa ndĩrenda kũheo support nĩ acupportaga na akanjoya na igũrũ na njoke ndĩmwĩre andũ aitũ nĩ tũkũhoera Rigiji witũ nĩ mũkũrũgama nake biũ ũguo mũkuu aiga nĩ wega gũtheria ũguo ithuĩ ma MCA ma Kiambu he kũndũ twetĩtwo tũkiuga ithuĩ tũtigũthiĩ tiga mũkuu aige na thĩna niĩ nĩ ingĩathire ngĩthugũkagĩra ng'ethengea tũbia twa kũigĩra twana twa no ngiuga ndigũthiĩ ndikwendia ũrigithathi wa nyũmba itũ irio cia nda ta Esaũ tukĩrana tũgũikara gũkũ na tũikara thutha wa Rigiji na twĩ hamwe nake mũno na Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ tũragũthikĩrĩria na tondũ he ũndũ ũratwĩra tũkire na twarakara tũgeka atĩa tũkaina ũguo mũkuu eka atĩa aringithia mheshimiwa Karicũ nĩwe watongoragia kũrĩa gwitũ mheshimiwa Karicũ nĩwe warĩ MCA kũrĩa gwitũ akĩndigĩra gĩtĩ gĩakĩambata kũrũgama MP nawe Karicũ ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na wĩ mũrata wakwa na no tũgũthiĩ na mbere njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na njugaga wathe ti kwĩremwo na karati gatirĩ kĩnyiria ũguo tũrĩe karati biũ asante sana mheshimiwa Kinyanjui rũhĩ nĩ ngwenda kũ recognize kanjũra wa mbere gũkũ gwitũ itũra rĩa Bibilioni etagwo kanjũra Difa rũgama wĩke andũ ũguo bengi mũhũre irũhĩ nĩ ngwenda kũ recognize acio angĩ matiuma kuo nĩ ngwenda kũ recognize Titus my competitor rũgama wĩke andũ ũguo mũhũre irũhĩ Titus na andũ othe arĩa marũgamaga Bibilioni rũgama ikanjeri nĩ ngwenda kũ recognize mahũre irũhĩ
tugaga gĩtĩ na nĩ ndĩmeraga na ngamothomithia gĩtĩ kĩheanagwo nũ ihinda rĩa mũndũ rĩaki Ngai amũrathime na mwĩke wega njĩtĩkĩre nginyie hau rĩu ngwenda in my honor ngwenda kuoya kanya gaka njĩte mũrata wakwa our former MP ũrĩa wathomithirie siasa tondũ nĩwe wahete wĩra wa Uwezo Fund niwe wanjoire ndĩ chairman wa Nduthi akĩni mentor no rĩrĩa athire mũrengo ũrĩa na ningĩ mũranga nguona haha no tũtirĩ twamena tũtũrĩte twĩ ndũgũ rekei tũhũrĩre mheshimiwa Peter Mũngai wa Mwathirũhĩ oke take the protocol hau hangĩ sana karibu. Thank you very much. Asante sana. My honor. The People's Deputy President. Hamwe na atongoria aria othe mekuo a kanitha. Family ya Erastus Mwene Limuru. Hamwe na atongoria aria othe athure kwa jumla. Andũ aitu aria mokire nigetha tumagarie Erastus na wendo muingi na uingi wanyu muriega. Geithia yogu, our God is good and all the time. Aya, mine yangu itakuwa chache kiasi. Ngwario na njĩra nguhĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa itu rĩhana na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Erastus na nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokĩte gũtũcerera. And because we have visitors to twĩna ageni nĩ twagĩrĩirwo tuige decorum ũrĩa tũkoragwo. Tondũ gũkũ tũkoragwo tũrĩ andũ ega na tũkoragwo twendete ageni na ageni mathiĩ nĩ tũkonana. Ngwenda kwanjĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi kũrĩ family ya Erastus. Nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩ kũwira na ndĩramũhe pole ciakwa na ndĩrakinyia pole cia Deputy President wa the people na andũ arĩa angĩ marandũmĩte. Na njuge Erastus ararĩ Gen Z utaretigagĩra. Ararĩ na ũrũme mũno na nĩ arakĩrĩtie ũrũme akagĩa na wendo. Na ndoigagwo tondũ Erastus ana ngora handũ akanjĩra ikũrũkia gĩcicio mũnene niĩ ndirenda 200 ndĩrenda gũkũgeithia tondũ nĩ nyendaga kũgeithia maguta. Ngwĩciria nĩ ararĩ na rĩtana rĩa kamũtongoria either within this place kana hihi kũrĩa kũngĩ arakĩrĩ. Ũguo nĩ mwanake ũrarĩ na gĩtĩo kĩa ngoro mũno. No naniĩ what I can do nĩ gũtĩithia family yake ona kwĩna thĩna ũguo kũhana. Na ndĩmwĩre Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩwe ũkũhota kũmũgiria maithori nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkwehera gũkũ wona twarĩkia kũhurũkia Erastus. No mũngĩhoka Mwathani ithuĩ ona twathiĩ egũtigwo na inyuĩ. Ũmũthĩ rũciũ 24 hours thikũ ciothe mũmũtũrĩre na mũmwĩre agirie maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ. Ugo family mwĩtĩkĩre pole yakwa na my family ũrĩa ndĩramwĩrire na njuge nĩ ũndũ wa ciugo iria ndĩragweteirwo na twaria na Deputy President. Ndĩrerwo handũ hau o kwagwetwo hena gathĩna ga thitima na Erastus ararĩ muma andũ nũngĩramũtũmire handũ na ndũmũrĩhe na manjĩra nĩ ndĩroete jukumu already. Rigiji ngoiga we are going to sort it out na nĩ macokera haha na nĩ twaria nawe na woiga we will sort it out. Ũguo ihoya rĩu nĩ rĩacoka kũgerera kũrĩ niĩ na mũnene wakwa wĩtagwo Rigiji. Ndamwĩta mũnene ndarekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia. Gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia tondũ njamba ĩno hĩndĩ ĩrĩa yokire gũkũ Limuru yangũnire kinya ngĩgwa thĩ hagĩcora kamwathi. Nĩguo kana tiguo? But arĩ na ũrĩa ekaga na he worked very hard. Nĩ arutire wĩra mũritũ ũtũmaga kinya ngecokera kaĩ gũthiaga atĩa. Kaĩ gũthiaga atĩa atĩ no ũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũcoke ũmũthinĩkanie. Kwani kunaendaga namna gani?
na mugithondeka thirikari, your excellency, na thirikari yo irakinya haria irakinyire nao maraguthinikania, no gutiri uhoro tukuga uguo ndera family ya Erastus kwi Ngai matu-ini, no cio niwe ogiragia andu maithori na akoya ta mwathi akamucokia, agakuoya agakuheriri. I was very surprised na no koi mutiwe ni iyo anga thiko 2 kana 3 ona tuthigari turi arare na tuo 3 ni turoirwo numaro ndari na ndirokire kuria ndirera andu thigari ni watunywo maroiga thigari yaku number 1 ni na andu aya me haha tondu Ngai akugereria wendo wake kuri andu aya tigana nao na we wi mbeu ya Ngai na ndukuma na ndoiga uguo tondu barere turuite nake ndire ithabu, but today ni undu wa kindu gitagwo ruri and Kikuyu, proudly Kikuyu, nikio ndirathi kwaria githweri ngagarura ngacoka twahunjirio naki Bible yathomwo naki we wiki waciarirwo wiki riu uri o Mugikuyu ona ukihere athi ugakorwo wiki ni witiire ukorwo Mugikuyu. Yes, we are proud to be who we are. Na ithue tutire ageni Kenya, ithue turi rurire rumwe rwa iria nyingi twagirirwo no kunyitana nacio na nigetha bururi uyu kure. No andu mathiaga kwao ukaigwa ni maria gikwao ona guku wenda gutwariria gikutwaririe tondu ndironire president athie Moiben ndironire aria gikalijini. So the point is utikamake maundu ni mekwiiga we ndukamake no ndi mwega ndakwira atiriri na muthikiririe